Nĩ ceceni ya Inoro TV. Nĩ mũthenya ũngĩ wa mwambĩrĩrio, mũthenya wa Monday, tabarĩra itũ ya Kĩmũrĩ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Waihũra. Kambĩrĩria na kiugo kĩa Mwathani, Aefeso 5:17. Aefeso 5:17 ĩroiga atĩa? Nĩ ũndũ ũcio mũtigaikare ta andũ akĩgu, no ikaragai mũmenyete wega ũrĩa Mwathani endaga. Aefeso 5:17, nĩ ũndũ ũcio mũtigaikare ta andũ akĩgu, no ikaragai mũmenyete wega ũrĩa Mwathani endaga. Kwĩna maũndũ maingĩ marĩa tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ, the state of the nation, maũndũ marĩa magĩkoretwo makĩrĩ kuo. Tondũ nyendaga ndona andũ akwa makĩrĩ na karamu na karatathi rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ mekĩkĩte. Wambere nĩ tũgũkomentio na hanini kwĩ maũndũ maya makoretwo me ngahĩha gatagatĩ-inĩ ga Kenya na Tanzania. Andũ aitũ magĩgĩthiĩ Tanzania gũkĩte na mĩario mĩingĩ, kwambia na mũndũ wetagwo Wasira, deputy party ya CCM, mũthuri wetagwo Wasira na wa mĩaka kĩndũ 30, gwĩciria nĩ warika na mũnene wa gĩcini. So akĩaria mũno, marakaritio nĩ andũ. Nĩ kuga atĩa gatagatĩ-inĩ ka mabũrũri maya maitũ, harĩ andũ arĩa mararuta wĩra kuo, kana nĩ arutani, kana marahũra biacara a bũrũri witũ wa Kenya na Tanzania arĩa me Kenya, nĩ kuga atĩa? Kwĩna ũhoro wĩgiĩ freedom of association, maũndũ macio nĩ marakĩoneka. Kũragĩtuĩkĩte aini magathiĩ wabici ya deputy president, gũkagĩa na ndũgamano gatagatĩ-inĩ ka atĩ nĩ marakunyanĩra andũ. Hihi nĩ kuga atĩa maũndũ macio? No nyende kũigua kuma kũrĩ nake deputy president, akauga ndĩretĩte ya 50, rĩu ngwĩta 500. Kuga atĩ harĩ maũndũ maya? Ningĩ tũgũkorwo tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ intolerance, atĩ wakorwo ndũra support mũndũ wĩ mũru, wakorwo ũra support. Na ũngĩrora bũrũri ũyũ kuma o 2007, bũrũri ũyũ watũkaga maita merĩ, mubende mũcibende, no mũririkane na gatagatĩ mũkĩrora 2007, 2013, 2017, 2022, ona to ũguo, ona 2027. Nĩ kuga atĩa angĩkorwo hihi andũ maikagia? Nĩ kũririkana tũkĩripot ithurano icio na Njenga, twacoraga kĩmabu, tũkona mwena ũrĩa warĩ wa mwena wa Kenya Kwanza na mwena ũrĩa ũngĩ warĩ wa mwena wa ODM na matũra macio mothe. Ũkarora bũrũri ũkoneka nĩ mũgayũkanu. Ũhoro wĩgiĩ finance bill naguo ũkĩrĩ o kuo, na ndiũĩ nĩkĩ andũ mũno nĩ maratuĩka concerned tũmaũ twa tũhũ, no ũriganĩirwo atĩ finance bill yoka na ĩkĩra mawatho, hihi ũgakorwo ũkĩnegena na hihi maũndũ macio ndwanyitire. Nĩ tũgũkorwo tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ rĩu the contest ya the deputies, the ũrĩa ũrarĩ deputy president na rĩu. Hihi nĩ kuga atĩa harĩ ndũrĩrĩ iria ingĩ rĩ irona ũrĩa hihi tũraria? Nĩ tũkũrora nginya ũhoro wĩgiĩ empowerment, ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Hena project ndĩrakorirwo ngĩthoma thoma hanini, ĩretwo Nyota. Nĩ ngũkorwo hihi tũkĩaria maũndũ ma kũrĩ mbeũ njĩthĩ, we gatagatĩ-inĩ ka age 18 and 29 and up to 35 years, harĩ andũ arĩa persons living with disability, harĩ empowerment iroka. Na tondũ ndakorwo ndamĩrora haha, is an empowerment ya 70 businesses. Ona wariganĩrwo maũndũ marĩa tũkũrĩa mũthenya wa ũmũthĩ, we mũndũ mwĩthĩ, 70 businesses in each world nĩ ĩkorwo ĩrĩ identified na ĩtuĩke supported and their viability assessed, na kũragĩtuĩka gũkorwo kwĩna mũigana wa ciringi birioni 28 igũkorwo igĩthiĩ gũteithia biacara nini, no nĩ iria tested, nĩ iria ciĩkĩtwo ũtuĩria. Each business will get 50,000 upscaling their operations. Ti atĩ kĩũndũ kĩgeni oro ũguo ũreciria, it must be there, na ĩkambĩrĩria June, no June to July 2025. Koguo harĩ mbeũ njĩthĩ, nĩ njũĩ tũgĩthiaga na mbere nĩguo ngĩkĩmũtaragĩria maũndũ marĩa maragĩthiĩ na mbere. No programs ya World Bank, State Department of Youth and Affairs, Creative Economy, Micro and Small Enterprise Authority, State Department of Labor and Skills Development na NITA. NITA ĩtagwo National Industrial Training Institute. Koguo na mũkĩingaga maũndũ maingĩ thĩinĩ wa ng'enda-inĩ, no wega mũkaroraga maũndũ namo marĩa maroka. kumuteithia. Icio nĩ bilioni 40 ndakimwanĩrĩra. Ndĩna Bosco Mutegi. Bosco Mutegi, karibu sana. Karibu sana. Thank you. Na gutaba nafasi ĩno kwĩra Kenya ũrĩa gũkoretwo gũkĩthiĩ, na tũgagũcokeria ngatho mũno tondũ nĩ ũkoragwo ũkĩelimisha Kenya na ũkĩmera maũndũ marĩa magĩkuo na ũkarĩrĩria mwananchi mũno. Rĩmwe atige gũkanyĩrĩrwo nĩ ũriganagĩra mũno rĩmwe, na nĩ ndũmĩrwo nĩ ngethi kũrĩa andũ a kũrĩa Embu. Kwĩ mũthuri wĩtagwo Ireri wa Gĩkingirĩ, gwake nĩ kũrĩa Karingarĩ. Atĩ wa Gĩkingirĩ? Gĩkingirĩ is a post Gĩkingi. Okay. Oh, Gĩkĩngĩ. Gĩkĩngirĩ. Okay. Ireri wa Gĩkingirĩ na mũthuri wĩtagwo Kĩmũtho wĩ varĩa Kathangari na mũtumia wĩ varĩa Kangaru. Okay. Nake araugĩte agũkethie, etagwo Kathenya. So thank you mũno. Okay, thank you mũno. Ningĩ ndĩna Faurina wa njĩra wa mabati, karibu sana. Thengiũ mũno ihũra. Tugaga ti ta gũkũ kumagwo. Ate? Tugaga ti ta gũkũ kumagwo. Ndauma kũrĩa Mathĩra. Ngũrehere ngeithi ciakwa kuma kũrĩ andũ a kũrĩa Mathĩra. He mũtumia wĩtagwo Karo wa Meron kũrĩa thoko, harĩ ũngĩ wĩtagwo Vero Blessed, harĩ ũngĩ wĩtagwo wa Vivian, na harĩ jeshi ya nduthi ĩkoragwo ĩtongoretio harĩa nĩ mũndũ ũgwĩtwo Rũheni. Andũ acio othe manjĩra ngũgeithie rũcinĩ. Ndacererwo mũthenya wa ũmũthĩ hanini. Okay. Tondũ kũrĩa gwitũ Mathĩra rĩmwe nĩ tũraikara na hahũ. Rĩu rĩrĩa ngũthiaga kuma ngorire thire kuma ndakora harĩ ta harĩ andũ hau ũguo manjohetie kiplani. So yabidi njethe ruti ĩngĩ na nĩkĩo ndacererwo hanini, but I'm happy show nĩ yanjia ndĩkĩrĩ o haha. Okay. No nĩ ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa kũnjĩta rĩngĩ. Kũrĩa Mathĩra tũrauga no thayũ. Nĩ ũhoro mwega. Thank you. Ũcio nĩ Paulina, ndĩrerirwo etagwo Pauline. Ndarikana kairĩtu gaikaragia maitũ getagwo Paulina. Pauline. Ningĩ ndĩna George Gĩcini. George, kũhana atĩa? Na ngano airwo ndindona wĩ smart ũguo, ngambamba nĩ akũrorire. Reke nguĩre no ĩno nĩ mĩaka ya mũthuri. Ndorete ndĩrorete ona itathiĩte ODM. Ndũngĩthiĩ kwĩra baba akũgũrĩre nguo. Nĩ ndakĩgeithia eroreri Inooro ũmũthĩ, na ndacokeria bwana wa Ihũra ngatho. Akoretwo ena mahinda maritũ for the last 2 months kuma rĩrĩa Njenga ambire kwehera nĩ kamũtino kanini, no nĩ egũgĩcoka, nĩ tũmũhoeire Ngai mũno. Ndageithia andũ a kũrĩa nyumĩte Ngeca Limuru, na he mũthuri ũkũnjĩrĩte ngũgeithie na nĩ aranjĩrire nĩ arenda muonane, wĩtagwo Jasper Gacunga kana Rosabuan. Anjĩra nĩ akũroraga ũguo akona mbere iko sawa na nĩ mũndũ ũkwendete na nĩ wĩthondekeire rĩtwa. Ona ũguo twĩtĩte hau geta mũndũ wa Embu, wa Mathĩra, wa Kiambu, ũcio nĩ mũtukanio mwega mũno, na ngũhũpu nĩ tũgũkorwo na debate njega. Nĩ ũhoro mwega mũno mũno mũno. Ũndũ ũrĩa ũgomeire mbeũ njĩthĩ, nĩ njũĩ nĩ maigua tũmaũndũ tũrĩa ndagweta, koguo o tũgĩthiaga na mbere mũndũ ũngĩigua na gũgĩtonyia kaũndũ hau no wega. Kĩndũ ta mweri ũmwe nĩngoretwo ngĩciria mũno ũhoro wĩgiĩ mbeũ njĩthĩ na the programs cia mbeũ njĩthĩ, kũrĩa andũ marakĩnegena makauga hihi ũhoro wĩgiĩ university funding na maũndũ matiganĩte, na nĩngwendaga kwĩra andũ aitũ atĩrĩ, o ũguo mbeũ njĩthĩ mwĩna mĩtũkĩ ya kwandĩka rĩ, kũrĩ maũndũ mangĩ ta rĩu ũngĩtonya nyene wa ministry ya youth, ngwĩciria nĩ waigua kaũndũ ndagweta kegiĩ mũndũ wĩ gatagatĩ-inĩ ka mĩaka 18 nginya mĩaka 28 hau, na mũndũ wĩna persons living with disability na mĩaka biacara ciao nĩ gũkorwo ikĩrorwo, no nĩ biacara ĩho na nĩ kuga atĩ nĩ ũkorwo wĩna kabiacara registered. Ta njĩra atĩrĩrĩ, mũtegi ngũĩ, andũ aitũ nĩmakoragwo na bata na maũndũ ta macio, kana mendaga kũigua nĩ irumi, hohi, njambanio? No mũndũ mũnini rĩ, hihi nĩ abatiĩ gũkorwo agĩtũmĩra internet? Tondũ ndaiguire last time waria ũhoro wĩgiĩ gũtũmĩra ng'enda kwĩ gwĩkũria, gũtũmĩra ng'enda gwĩkũria. Kĩndũ kĩrĩa Gwĩciria atĩa? Kĩndũ kĩrĩa gĩkoretwo kĩna bata mũno thĩinĩ wa icio maũndũ mau mothe ma mbeũ mbĩthĩ. Mbeũ mbĩthĩ niĩ nĩ minaga na ngauga rĩngĩ, mbeũ mbĩthĩ nĩyo population ĩrĩa nene mũno thĩinĩ wa Kenya, gũtirĩ mũndũ ũteci ũguo. Na mbeũ mbĩthĩ ĩgatua cira ũmũthĩ nĩ ĩgũcenjia nginya ũtongoria ũrĩa wĩvo, nĩ ĩgũcenjia maũndũ mao megiĩ biacara, megiĩ mawĩra mao. No ameke guo overnight, because mbeu mbithi kindu kiria menakio kinene muno, advantage ni uguo arauga, ng'enda ciĩtagwo ng'enda. Ĩ, ng'enda-inĩ. Ng'enda icio cia online, tondu mundu nĩ nthikagĩrĩria mũno atongoria arĩa makoretwo me atongu mũno thĩinĩ wa Africa, ta mũthuri wĩtagwo Dangote. Dangote mwenye nakwĩrire, augire kĩndũ kĩrĩa gĩtũma mũyuthi agĩe mbeca na atonge naihenya thĩ ĩno thaa ino nĩ kĩndũ gĩtagwa agriculture na kĩndũ gĩtagwa technology. Ndũrerano tondu mũyuthi ta rĩu, to give you an example, ng'enda ino marabuthĩra wana makauga niko makoivo. Ta rĩu nĩtwonie vĩndĩ ya Gen Z last year, maragia na nyamũ icio online, atĩ nginya na thigari wana andũ makageria kũmarũmĩrĩria, matiramenya mararĩrĩria kũ. Advantage ĩrĩa mbeũ mbĩthĩ meneo nĩ kĩthomo na maũndũ ma mĩthemba ĩrĩa. No kangũcokia vuva vanini, ngwĩre thĩna wa unemployment in this country yumĩte kũ? Yumĩte rĩmwe gwĩ aciari. How twereraga ciana cietu: uma standard 1, wage number 1, uthie class 8, uri class 8 uthie form 4, wandikwe. Kiugo kiu gĩa kwandĩkwo, ũcarie wĩra wandĩkwe, nĩguo thĩna ũrĩa twĩnaguo Kenya ĩno. Nĩ hinya mũno ũkethera mũciari arera mwana, thiĩ ũthome cukuru, ũgĩe ndingiri, ũgĩe knowledge ya gũkarugũra factory yaku, wa gũkarugũra kabiacara gaku. Mũyuthi kora thaa ino kangĩoca icembe ana ka 50 by 100 kamũgũnda kau kanini nyina kanethe amũvete, agira tue cira ma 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 na ma ni nenda kurima nyamu ĩno nĩyo niegetwo matunda ma ma metagwo atĩa? Tithon melon, ma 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 pink ma very expensive. Metagwo Dragon drag fruit, dragon fruit. Dragon fruit. Dragon fruit, for example, to give just an example ya dragon fruit, iratuika kamwe kamwe tu kega no karauma ciringi 200, na muyuthu tu arenda athie arimire kanyamu kau miaka ĩrĩ ĩthatũ, kana nginya makondovia, to give you an example, avocado, mundu athie tu arimire kau na auge rucio ĩyo nĩ ofici yake, akunje njara, auge ndaka ĩno nĩ tũkũrĩma, kana nginya ngũkũ. What am I saying? Nĩ auga atĩrĩrĩ, thĩna ũrĩa wĩna mbeũ mbĩthĩ nĩwocovwo nĩ mbeũ mbĩthĩ o enyewe magatua cira. No kĩũria kĩrĩa waũria, ũria kĩũria kĩega waũria atĩrĩrĩ, wananchi nĩ mendaga kũigua ndeto icio ĩ cia mwana mbeũ mbĩthĩ akĩaga empowered ĩ, kana mendaga kũigua maveni? Ũma nĩ atũ andũ mendaga kũigua maveni. Ũkaroria wega, andũ mendaga kũigua makĩhuipĩrwo emotions, tukamwĩkĩra, tukamũteithia, tũrenda kũruta ng'ania, ĩĩ nĩ niĩ mesaya rĩu nĩ ndauma. Gũtirĩ mũraika ũkauma igũrũ auke gũkũ gũcenjia Kenya. Kenya nĩ ĩcenjio nĩ andũ aya twĩna gũkũ. Atĩ andũ aya othe tũrona rĩ, gũtirĩ mũndũ no ũmwe wao kũneneha kana ũrĩa wĩho, gũtirĩ ũndũ atĩ wabata. Gũtirĩ ũndũ mũgeni wĩ ava. Mũndũ Atongoria acio othe marũgamĩte itĩ icio mahe thirikari ĩrĩa ya Kenyatta, amwe a thirikari ĩrĩa ya Moi, ya Uhuru. What is new? Mbeu mbithi ikevanga vengania wega, to be sincere, no marute mutongoria na ũgĩcenjia bũrũri. Koguo ana makĩthikĩrĩria atongoria nĩ mathĩnja na kauge makĩmenyaga ĩyo nĩyo future yao, na mamenyagĩrĩre marũĩrĩre maũndũ mao ma mbeũ mbĩthĩ. Nĩ maragĩrĩrwo nĩ mbeũ mbĩthĩ, na youth makoraga me metharĩ ya maũndũ marĩa mararĩrwo ma mbeũ mbĩthĩ, no ti kũthikagĩrĩria atongoria atĩ ng'ania aratwĩrire tũthiĩ mũrengo fulani, baba nĩ ũraugire, anga ng'ania nĩ ũraugire. No, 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 no. Ayuthi nĩ macenjie maũndũ mao kĩo, kwĩrutĩra na kwĩbanga na kuga nĩo magacenjia mũtũrĩre wao, na kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa magũcenjia nĩ gwoca kura na kĩbandĩ. Ndeto cia kuga mĩgomo na andũ no magome mĩgomo mĩingĩ mũno, no ti kĩrĩa kĩna bata. Kenya is ruled by rule of law na sheria. Koguo okorwo nĩ twathurire atongoria mĩaka 5, no ameterere mĩaka 5 ethire, ukira ukira maka mũtongoria ũrĩa fulani, no nginya tũmũrute, makĩra mũruta no nĩo ĩngĩ. Tũkorage na Kamau ngĩingĩra, ndamwĩra atĩrĩrĩ, no nginya ona ithuĩ tũramemerekia tũcenjie conversation ya kũheaga andũ aitũ kĩndũ kĩramateithia. No tũngĩtuĩka tũgũka tũhe andũ ũhoro tu wa comedy, ndigwĩciria tũgũkorwo tũgatuĩka atĩ society nayo yakagwo nĩ ũmemerekia, ĩgakwo nĩ ahunjia, ĩgakwo na gĩthomo, system ya gĩthomo. Karu kau ndagĩkorwo ndauga atĩ wama Fauni na Wanjĩra, ngũgera kwĩyũria mĩaka igana niĩ ndikĩrĩ thĩinĩ wa bracket ĩyo ya niĩ ndikĩrĩ mũndũ mwĩthĩ or ndi niĩ I'm not even eligible. Ũngĩrora rĩ, o andũ makiugaga gũkũ July na June and July 2025 rĩ, ici nĩcio mbeca iria ndĩrerwo igũkorwo ikĩheanwo, but you must qualify kũringana. Ũngĩkaigua handũ World Bank yaingĩra, no nginya ũkorwo wĩna thĩinĩ wa mĩtaratara. Hihi handũ ha mũndũ mwĩthĩ gũkorwo wanja hihi akĩrũmbũyana na maũndũ mataramũteithia, angĩĩcetia atĩa? Tondũ waigua every ward gũkorwo kwĩna biacara 70, ciringi 50,000. No tũranie atĩrĩrĩ, ciringi 50,000, tondũ inyuĩ mũrĩ atongoria haha rĩ, ito nĩ ngũcoka thome ũrĩa andũ aya mabatiĩ gũkorwo magĩka. Ito no nginyagia their ito no hena World Bank, State Department ya Youth, Micro and Small Enterprises Authority, State Department undu umwe na NITA. NITA ni kuga no nginyagia ni National Industrial Training Institute utuike certified. Ta njĩra atĩrĩrĩ wa njĩra mundu mwithi angĩheo ciringi 50,000 na kabiacara ambĩrĩirie, ti atĩ ũnengerwo tondũ nĩ wakorwo bara akorwo hihi well, ona no mũnjĩre nĩ ta biacara ta njĩra biacara 50,000 nĩkĩ ta njĩra kabiacara ga ciringi 50,000 no korwo na kinyothi, Kinyothi, saloon, no korwo na salon, boda boda, boda boda, yes. No korwo na Ũrĩmi, na ũrĩmi, farming. no korwo kĩrĩma na Ũkorwo na ngũkũ. cyber. Na ngũkũ, very easy. Cyber. Okay, wanjĩra ĩtondũ no nginyagia andũ aya aitũ twambĩrĩrie kũmathengia maũndũ-inĩ ma tũhũ, kwaria maũndũ very positive, kana ona rĩngĩ ũkore mũciari waku kana wanjĩra rĩrĩa mũracera kũrĩa matũra-inĩ ũrore mũndũ ũguo nĩ mũndũ anga mũndũ anga ena kabiacara nĩ eka tũthabu wega reke ndĩmũnengere ciringi 50,000. Ciringi 50,000 wanjĩra no iteithie mũyuthi kana nĩ mbeca nini? Thengiũ ihũra. Nditanamba gũcokia kĩũria gĩaku, njĩtĩkĩria nyambe heane pole ciakwa kũrĩ mũheshimiwa wa kũrĩa Juja, mũheshimiwa mũrata wakwa gwĩtwo mũheshimiwa Koimbũri, nĩ tondũ ira nĩ aratuĩkire abducted na nĩ atuĩka wa kuoneka rũcinĩ kũrĩa in a coffee plantation ahũrĩtwo mũno, na rĩu nĩ ateng'erio thibitarĩ na ndarĩ handũ hega. Koguo ndĩmũhe pole ciakwa na he aikari a kũrĩa Juja pole ciakwa, na tũmũhoere Ngai atĩ nĩ agũtuĩka wa gũtungatwo wega. Ngĩcokia kĩũria kĩu njuge ayuthi aitũ nĩ ayuthi, ayuthi aitũ nĩ andũ marenda gwĩkũria, na ayuthi aitũ nĩ metĩkĩrĩte na makamenya atĩ bũrũri ũyũ ndũrĩ na mawĩra atĩ mũndũ etereire gũthiĩ kwandĩkwo. Koguo angĩkorwo kũrĩ mbeca igũka kũheo ayuthi, njuge ta ũrĩa ndakwĩrire hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ waihũra, mũyuthi at least akorwo ena kĩndũ already mũrona nĩ araruta wĩra, nĩ tondũ kĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ kũ-invest nakĩo makĩria nĩ ũhoro wa civil education. Nĩ tondũ nĩ ũgũthiĩ ũhe mũyuthi ngiri icio 50 atarĩ na ũndũ areka rĩ, no kũrĩa in 2 kũrĩa days igũkorwo ithirĩte. Koguo no nginya twambe tũ identify, twambe tũmahe, tũthiĩ twarĩrie ayuthi aitũ, tũmathomithie na tũmonithie atĩ ngiri 50, nĩ tondũ niĩ ingĩheo ngiri 50 haha itarĩ na ũndũ ũngĩ wa ihũra, njĩtĩkie niĩ nĩ ngwonjorithia mbeca icio na indehere onakorwo nĩ 10,000 ta profit. Kana nĩ gũthiĩ ũgũre matunda ũthiĩ, kana nĩ gũthiĩ Gĩkomba ũgĩre nguo, kana nĩ gũthiĩ nĩ kũingĩra na mtandao ũyũ. Nĩguo ndĩrera ayuthi, ndũkahũthagĩre tu internet kũrumanaga gũkũ, hũthĩra internet kwĩyendia we mwenyewe. Akorwo nĩ ngiri icio 50, ikũrũka Gĩkomba, thiĩ ũgĩre mũtumba, thiĩ ũkenderia andũ, ĩkĩra kwa mtandao. Niĩ most of the time nĩ hinya mũno thiĩ kũingĩra atĩ gũthiĩ taũni atĩ kũgũra nguo, nyingĩraga mtandao ngathiĩ ngagũra hau. So Ũkareherwo? Ngareherwo harĩa ndĩ, akorwo ndĩna kũigana ũgacokia. Is that simple. Koguo ayuthi angĩkorwo nĩ ma biũ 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 mbeca icio nĩ igũkinyĩra ayuthi aitũ na ikorwo itarĩ na ungumania, ma nĩ igũkorwo ikĩmateithia. No first things first, waihũra, no nginya tũikare thĩ na ayuthi aitũ na tũ agree nĩgetha makorwo makĩheo civil education na makorwo makĩmenya atĩ bũrũri ũyũ gũtirĩ wĩra matigĩirio, nĩo rĩu mambie kwĩyandĩka na nĩo mambie rĩu kwĩbanga kivyao. No tũkene mũno mangĩtuĩka a gũteithĩka gĩthemba kĩu. Kũratuĩka duration ya mathome makorwo training ya kĩndũ mĩeri 5 ũrĩa itũĩ, kana hihi mbeũ njĩthĩ nao no makindĩrie ũhoro wa kũgĩa na a usable skill, trade selection nĩkĩ ũrenda gwĩka, ũcoke ũtuĩke certified yo nĩ na ũkorwo thĩinĩ wa job placement ĩ maũndũ matiga na ũkorwo ũtakĩrĩ mwandĩke. Ngĩũria atĩrĩrĩ, gĩcini ĩno nĩ conversation ya bata kũrĩa Rĩmũrũ kwanyu, kana andũ mangĩenda kũigua nĩ ng'ania ũrarumire ng'ania, nĩ ng'ania ũrarumire ng'ania, tondũ ũyũ nĩ ũndũ ndũĩ nĩ ndagweta na ũngĩtonya thĩinĩ wa ministry ya youth nĩ ũkuona. Koguo niĩ bataraga gũtonya mũtambo-inĩ ngarora ngona, tondũ maũndũ mothe ũngĩrora thikũ ici rĩ, ngwĩciria nĩ ũndũ wa delivery nĩ mapostaga maũndũ marĩa marathiĩ na mbere. Koguo ti ũndũ mũgeni, no mũndũ ũyũ mwĩthĩ hihi ona kanyamũ kanini rĩ, nĩ ekũhũthĩra kũruma mũtegi kana gwĩka ũndũ ũrĩa ũngĩ, kana hihi gũthiĩ ng'enda-inĩ cia waganu kana maũndũ marĩa mangĩ, no hihi mwene ndangĩhota gũtonya thĩinĩ wa ng'enda cia thirikari kwenda kũrora atĩrĩ nĩ project irĩkũ hihi irathiĩ na mbere teo ndagweta, tondũ no koguo andũ marecirie nĩ mamaka, no rĩu kwĩna Business rĩu ũbatiĩ kwĩyũria wondi ta ĩrĩa warũgamia wondi ĩtagwo Magutu. tau Magutu, kana we wondi ya kwanyu, kana ya gwitũ Endarasha, atĩ kwĩ biacara 70 igakorwo, no nginya nacio icio ikorwo ikinyĩtie ikĩro cia kũheo mbeca. Ĩyo nĩyo conversation ĩbatiĩ gũkorwo handũ ha kũhũraga siasa kuma January all the way nginya mĩaka 5 ĩgathira. Mahĩtia marĩa manene me mbere tũtanakinya kũu gwa kũhe yuthi mbeca nĩ thirikari ĩyo yenyewe. Rĩu hũthĩre na hũthĩre wa Mũnyoro kuma oima thirikari-inĩ, kĩndũ kĩrĩa aheaga yuthi atĩ nĩ kĩbandĩ na kura, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ arĩa mahe. Na arĩa mera atĩrĩrĩ, twagĩrĩirwo gwĩka ũna e thirikari-inĩ rĩ, nĩ agĩrĩirwo kuga atĩrĩrĩ, tũtirenda gũcoka Kenya ĩrarehe indo kuma na nja, yagĩrĩirwo kũ ban imports. Ũyũ nĩ Pauline. Pauline oiga atĩrĩrĩ, atĩ agũraga nguo mũtandao-inĩ, agũra nguo mũtandao-inĩ ya China. Ũyũ nĩ Bosco, nĩ araka Embu, agũra tairo, agũra cia China. Koguo ndarĩ arateithia Kenya ona hanini. Thirikari he hĩndĩ rĩrĩa Kibaki arĩ president yabanire kũrehe indo ndĩku cia furniture nĩ ũndũ wa mbaũ gũkũ, ĩkoiga igoti rĩongererwo mũno warehe kĩndũ gĩ gũkũ. Ta rĩu rĩ, yuthi acio rĩ, korwo no merwo atĩrĩrĩ, thirikari nĩ yamba ya bani import ya andũ iria ciĩ gũkũ. Wa kerĩ, ongorwo nĩ macini mũndũ arendaga gũthambia ngari, ĩkehererio igoti, ĩyo ũgagĩthiĩ mũtandao-inĩ ũgathura, ĩkarehe, ĩkarĩbĩrwo igoti. Hĩndĩ ĩyo thirikari nĩ ĩgũkorwo ĩgĩteithia andũ. Ta rĩu njoke he Hustler Fund rĩ, merĩtwo marĩhagwo mũndũ 50,000 kana 100,000, makĩheo ciringi 500 magĩthiĩ kũnyua. Ngoria atĩrĩrĩ, ciringi ici 50 rĩ, cigitĩirwo nĩ kĩ itigathiĩ gũthũkio? Matiagĩrĩirwo kũheo mbeca kũringana na niĩ. Mũndũ agĩrĩirwo kuonio ũrĩa thamaki ĩtegagwo, no ti aheo thamaki. Tondũ ũngĩkĩhe andũ othe 50,000 rĩ, manjie biacara rĩ, matingĩhota. Industrial training icio thirikari ĩnacio rĩ, niĩ nĩ ngũci support mũno, tondũ mũndũ ona athomete nĩ mwega mũno. Ta rĩu gũkũ kũngĩgĩa haro, tũre Kenya tũthiĩ Uganda, moige marenda mũtangacaji, ũmenye tũngĩrara kwa ihũra, tondũ nĩwe wĩna kĩ, nĩwe wĩna experience, ithuĩ tũgũkorwo twĩ mboga. Thirikari nĩ ĩmenye atĩ na ũguo Bosco oiga atĩ moe ibandĩ na kura mathane. Ngakũria atĩrĩrĩ Bosco, kaĩ Amerika gũtarĩ yuthi maragĩthurire mũndũ wa mĩaka 80? Kaĩ Nigeria gũtarĩ yuthi? Yuthi harĩa ĩngĩka nĩ ũndũ wa transition, nĩ yoe mũthuri mũniaru kana mũtongoria, ĩmwĩre atĩrĩrĩ, twakũhe mwanake ũyũ, ũmũbundithie wĩra mĩaka 5 kana 10, no ũgatũtigĩra. Hĩndĩ ĩyo moete mwanake wa mĩaka 40. O ũguo mũndũ etirwo Trump aroire, ithe ndaroire mwanake wa mĩaka 40 vice president wake, nĩgetha makonio, akonio ikĩro cia wathani. No kuga atĩ rĩu ũmũthĩ tũtue atĩ gavana wa Embu nĩ Bosco, tondũ nĩ Gen Z, gũtirĩ ũndũ oĩ, ndarĩ athiĩ kũndũ thukuru. No harĩ ũndũ ũmwe njugaga, leadership ya Kenya nĩ harĩ thukuru ĩno yarĩ gũkũ Kabete, ĩno ya administration. Mũndũ wothe ũrenda kũrũgama ongorwo nĩ Pauline agathiĩ mĩaka ĩyo. Ĩyo ndĩkaingĩha mũno mũndũ. Ĩĩ, akĩrĩ aragĩũka gwathana, akĩrĩ kena mĩaka igana, agathiĩ mĩaka 4 ũguo athiaga university, agathiĩ agoka agathomera wathani na mĩtugo, nĩgetha tũmenyage andũ arĩa tũrathura. Ta rĩu he kabara ndĩronire ira ka mũndũ wĩtagwo Ngaruiya, nĩ arahũrirwo nĩ Rigathĩ, arerwo no wa standard 2, no ndĩracoka ndĩrakira ndĩramũiguĩra tha, tondũ gĩthurano kĩrĩa kĩrĩga gũtirĩ rarĩ ona ĩmwe mathire atarĩ ho. Agĩcoka akĩheo ĩndierirwo itũrĩka waugĩte anga mũndũ ũcio na wabici igĩrĩ. Oigĩte atĩ athiĩ kũrĩ wabici yake na State na House. State House. No we kai andũ tu mandĩkagwo nĩ thirikari. Ona mũnyui ũyũ mũrata witũ rĩ akĩirwo obici ĩtarĩ ho atũraga mĩethaga taũni ya treasury. Ĩni ona ngarũi aratũriethaga obici rĩu rĩ nĩ tuonete andũ athomu icio cia Karuge tũgacokere tondũ nĩ cienda maithori tondũ niĩ ndiramenyete nĩ wa kĩrathi kĩu no mũndũ nĩ agĩthomaga ona akĩrĩ mũkũrũ. Ona andũ arĩa athomu Kenya akĩrĩ 5% tũtingĩmatigĩra gũkũ mathanage meika. Ithuĩ aingĩ tũtarĩ athomu ndĩ waho rĩ nĩ ithuĩ aingĩ na no mũhaka tũtukanage tuona Kenya he example ngwandĩkĩte haha ngona atĩrĩrĩ Kenyatta thirikari-inĩ yake arĩ na Mũrumutĩcia nĩguo no ngari mũthomu Mũrumutĩcia wa hĩndĩ yake ya Moi we ya Kenyatta nĩ kwambĩrĩirie nĩ kwambĩrĩirie na Kenyatta ngĩmuhe maũndũ mothe nginya agĩtuĩka nominated MP. Woka hĩndĩ ya Kibaki maratũraga na Njenga wa Karume arĩ watu ĩyo. Woka hĩndĩ ya Moi woka hĩndĩ ya Moi woka ũgakora aka nyingĩ na akĩhika wa Kĩmani. Rĩu rĩ ndũngĩgĩ ona we wĩ mũciari wa ciara ciana ũmwe nĩ ekũgĩa ndigiri ũrĩa ũngĩ atigwo standard 7 ũrĩa ũngĩ wa tu no othe nĩ ciana ciau. Ũgabĩra hau ndeũria ĩanga maũndũ ma public nao nĩ marehaga itherũ. Ta njĩra atĩrĩrĩ Bosco, nĩ wathikĩrĩirie kaũndũ gaka ga Kenya na Tanzania na rĩu tũgĩcoka kũũria nĩ atĩrĩrĩ rĩrĩa kwagĩa ndemano cia mũhĩrĩga ũcio gatagatĩ-inĩ ka bũrũri ũcio na ithuĩ harĩ andũ arĩa marahũra biacara. Nĩ ngũririkana kwĩna hĩndĩ wathani wa Magufuli njui citũ 6,000 ciacinirwo na ng'ombe ikĩhũrwo mũnanda. Nĩmwaiguire ndeto icio? Kana mũtiaiguire? Rĩu rĩ harĩ andũ arĩa agima rĩ mbara ĩno rĩ harĩ hihi biacara kana hihi mũndũ mwandĩke bũrũri wa Tanzania kana hihi mabengi marĩa maitũ kana biacara citũ rĩ ndeto ici yatũtiga ta a Kenya. Mbere mbuge kesi ĩyo ya activists, call them law activists mathiire Tanzania uguo mekirwe, it's unfortunate and it's very na nĩ naĩ uguo matiritirwe kũrĩa. Njoke mbuge East Africa EAC kana EAC yetu ikoretwo ina mathina mengi muno na vavuva na njira ĩrĩa ĩngĩteithia gũtũteithia gũkora twĩ EAC gũkora tũnyitanĩte mbere EAC yambĩrĩirio nĩ Kenya, Uganda na Tanzania. Twacoka tuongerera rĩu nthĩ ino ciĩngĩ ya Burundi and Congo, Burundi and Rwanda and ino ciothe irauka ikiendaga gũtonya Somalia and all that. By in the same statement mbuge Kenya so far nĩyonanĩtie ĩkora ĩna a lot of liberalization kana gũkwĩ waragania mwingi muno na bũrũri mwega muno andũ gũka wĩyathi mwega muno kana katiba yetu nĩ mbĩtĩkĩriu andũ gũkora maĩ na freedom na maũndũ mengi muno. Kwĩ kĩndũ gĩtagwa treaty yandĩkirwe ya kũthondeka East Africa Community na article 104 of that treaty provides movement, free movement ya andu na indo kuma Kenya kuma bũrũri ũmwe kũthiĩ bũrũri ũngĩ. Na andu aya maumire taru Kenya kũthiĩ Tanzania maena all rights kuma Kenya no taru twina passport tuverwe wa mundu ena yo etagwa East Africa kaburu na varia guru yandikitwo atia East Africa Community ni tondu ni turenda muno gukora twina bururi wa East Africa twina community ya East Africa Community ati nginya tucenjie mbeca tubuthagire undu umwe. Actually federation ire yari ko ya mwaka uyu 2025. Very good. No riu something very unfortunate happened by the way. Tanzania Central Bank ya Tanzania nira banire mbia cia dola na Kenya gutumirwa within domestically within Tanzania na andu batiezi tikungiuma riu na andu aria maraffectwo muno ni andu aria marathia mbembe for example mbembe iria nyingi itheire cietu ciumaga Tanzania. De-dollarization. Yes, riu mbeca riu na riu banja kugia kathina tondu ukaroria wega irabari citu kana nginya ona cia Uganda cia currency cionthe so only na mareheria dollar mareheria matirenda kuvuthira domestically ta riu guku Kenya kora riu Tanzania Tanzania ku kwao matirenda kuvuthira dollar Kenya shilling ndwi wakora utumire mbia za Tanzania ziru wathora rutirwe. I think well economically kamaragire ku promote ka ciringi kao nweze nikakanyiriria ukira gagetu in terms of economy no ru conversation te yore guku ithu turi tutiramenya that's why I'm saying no ru wathi ukora no tuthambia biacara ya mbembe wathi ku ukamenya Tondu riu wathi kukererwa mucere riu mbia icio ciaku tutira recognize buthira ino cia Tanzania. You have to buy the Tanzanian shilling na which value is a bit low. Riu ukore riu basically andu aria mara import indo kuma na kuu nio mararĩa mathĩna, na riu andu aria angĩ nginya mamenyerete ndora mathira bata kumĩbũthĩra. What am I saying? Nĩagĩrĩire kuga atĩrĩrĩ, movement ya andu na indo na markets, kwina kindu gitagwo free trade, nio geragia na protocol cia market tugeragia gukorwo tukithondeka kuma Kenya guthie Tanzania. Uria president wa Tanzania arekire ni undu uroneka wina nthoni, na niguo nginya US marageria kuingirira maundu mau na nthi iria ciingi, tondu thiini wa international law ya human rights ni mavitia country Kenya, bururi wina consulate kana wina embassy gutuika ati mundu ucio mu Kenya taru munyite kuu ndarathewa opportunity ya gukorana na wakili, gukorana na thimu, gukorana na andu a embassy makimuona mo ni mavitia. Waigua? No marakiuga matiukaga guku ariko mauga ithuĩ matitiana maugire atiriri macio maundu mao intano na uria matatonyagĩra. Buga nĩ bona ithe gukwira thina riu ũraukire. The tragedy of that story ni ati mu Kenya amenyage rionthe whether gwina treaty kana gutari, ungitua ndege yava kana uthie na ngari uthie utonye another country, you are subject to the laws of that country. Koguo Magufuli, Suluhu, Samia Suluhu, karonire it's a very delicate period, ni kaundu ni kaundu maturaga methaga, then an opportunity came. Riu no kora methaga au ndangire no taru mauragire ngoko cietu njui njui ni mauragire njui cietu ya Magufuli na ng'ombe ikihurwo munanda na ni ukabi wa mwena uyu anga watonyetie ng'ombe. Na taru kona nginya mbara cia area riri tumavuthagira ndui maundu ta mau makauga indo ciao matikwenda ivitũkagĩre Kenya and all that, na marathire mathondeka reri mwena ũrĩa wingi vandu va kũrũmĩrĩra na tũrarũmĩrĩra, you get. No the point is, my point is very simple. Andu acio marekirwo ũguo marekirwo matirekwo wega mitugo ĩyo ya gutuĩka atĩ ndũngĩtĩkĩria andũ maũke na tiga kwĩ mbara mararuta mawakiri maria mathiĩte kũrĩa by the matithiĩte gũteterera Tundu Lissu ũrĩa aratuĩka nĩkĩo ena kesi ya treason, mathiĩte in solidarity, so they are not advocates on record. No president wa araugire ati kuna mtiririko wa wanaharakati na wamedhibitiwa huko kwao, wanakuja kuleta vurugu hapa. No, what is happening? So ũma nĩ atĩ thĩna nĩ rĩrĩ, so nĩ batiĩ gũkorwo nĩ raboda thĩinĩ wa diplomacy. Yeah, but nĩ mũndũ ka nĩ border ĩha mũndũ na bũrũri abana na it's a very delicate balance, tondu kwina maundu ma diplomacy vau no tethawa na mundu kiumbe aumite ava taru my sister ava kauma ava kathi Tanzania aterete Kenya ni nathi Tanzania athiete in private capacity gwika biashara ka maundu tambo no ti akonera thina kuu Kenya riu ni yaga involved. Okay, thank you. No ni menda kuga in summary, uguo marahengatwo kuria mundu athie bururi wingi ni amenyaga subject to the laws of that country, tondu taru kwina kithurano giku na riu president ara protect thina uria taru kwĩ vindu kwa guku na aturu sagaciani anga aturu anga no kana na tocio na tocio ciaretaga thina niki tondu gĩa gĩ period gĩa siasa. Okay, thank you. Wajira ni ndarumereire ni ndumakirira muno siasa cia M7 ni ndiciere tondu kwi ndahitukiire hau na ngiona borithi icio ni iroraga andu ũru mũno urwagera ũguo na ngari wona nginya traffic makora na micinga ona ũngĩtonya mũhaka-inĩ harĩa Busia nĩwonaga nĩũmenyaga wĩ bũrũri-inĩ wa kwene kwanja ũkiuma mwena ũrĩa ũngĩ nĩwonaga andũ aya magwatira thayũ ũkona atĩ wĩ bũrũri wa kwene atĩ andũ matirĩ maramenya atĩrĩrĩ o tũkĩaragia gũkũ mũkĩaragia rĩ harĩ mũhũri wa biacara tauge na mũndũ wanjĩrire nĩ akũremwo nĩ biacara ya mbembe nĩkĩ rĩu tiga kaũndũ kau wagweta kweheria ndora na gwĩkĩra cukuru. Minister wa ngirigaca ũthikĩrĩrie nĩ araugire gũtirĩ bataraitha kuma kũu na gũtirĩ kũingĩra, gũtirĩ matunda mekuma nginya South Africa matonya kũu, ona to ũguo gũtirĩ mĩrigo ĩrĩgeragĩra kũu ĩrĩ ya transit kana nĩ mbembe nĩ ũĩ kwĩna andũ mahũraga biacara ikagera bũrũri-inĩ ũcio nĩ mararegire maraugire ithuĩ rĩ nginyagia twambe tũthibiti thoko itũ ta Tanzanians. Rĩu wanjĩra rĩ moya rĩ maya nĩ maũndũ anga andũ aitũ mataramenya ũrĩa maragĩthiĩ na mbere ũhoro wĩgiĩ rĩu ndora ũhoro wĩgiĩ atĩ no ũgũrire ciringi ona ũhoro ũcio wĩgiĩ andũ a harakati nĩ kuonania atĩrĩrĩ ona twagĩa na federation ũgĩthiĩ bũrũri wa kwene nĩ ũriugaga atĩrĩrĩ kakama Njenga nona Njenga maikio angĩngua tũthiĩ nake anjĩra thikĩrĩria kwanja angĩngua na mũte mũhigo ngari aja kakama passenger Tondũ rĩmwe ndĩrenda gũcenjia, ndĩrenda Ya gũcenjia volume. kũburabũrĩka, ndĩrenda gũcenjia channel, ndĩrenda Ta mũndũ gwetha tũcũgũ kũrĩa tũrĩ. Akaja jaba wĩra kakamba Kamba, parire. nä rä wanjä ra hihi tåkwambiria kå menya atä rä rä yes twoka na confederation no rä u maå ndå mahi nä manene gå kä ra å guo tå reciria tondå rä ngä tiga må ndå tu wä na thimå arandä ka akarumana rä ä må ndå å rendia må ndå å ragå ra mbembe no ririkana hä ndä ya Magufuli akiuga atä rä rä hä ndä itå ya COVID akiuga kwĩna andũ igũta ciĩna haha itararuta wĩra ta handai irio nĩguo tũkamenderia goro. Hĩndĩ ya mũthuri wĩtagwo Jakaya Kikwete akiuga atĩ there is a coalition of the willing na ndio macenjirie reri. Hihi wanjĩra tũgwĩka atĩa tondũ tũkĩandĩkana kana tũkĩruma thĩinĩ wa ng'enda-inĩ rĩ rĩu ya thĩinĩ wa global village? Na by the way, kwĩna rĩrĩ mbeũ njĩthĩ menya kwĩna watho ũroka. Nĩũiguĩte ũguo? Wa digital. Wa digital rĩu ndũrĩhithaga kĩrĩa ũrĩandĩkaga, nĩ ũkorwo wĩna address yaku na kĩbandĩ. Kwĩna watho ũroka kũrĩa mbunge, no wega mũtonye maũndũ-inĩ macio nĩguo hihi ũmenye maũndũ marĩa ũrĩandĩkaga rĩ, ndũganathitwo kana ndũkanagarare ihoto wĩkore kũndũ kũritũ hihi ũtarĩ na awareness ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Wanjĩra. Njuge atĩrĩrĩ, Waihũra, mbeũ njĩthĩ ti atĩ nĩ gũkena makenete. They are very bitter. Tũrĩ andũ arakaru mũno nĩ thirikari ĩno, Waihũra. Gĩtũmi nĩ gĩkĩ, rĩu toguo mũroria ũhoro wa mwanake ũyũ mũini egwĩtwo atĩa? Ngaruiya. Ngaruiya. Nona nĩ tũkiuge nĩ akĩhũthĩkire ũrĩa ahũthĩkire hĩndĩ ya No campaign. ndana no ngaragwetirwo rĩtwa. Nĩ tũramenya, gũtirĩ mũndũ ũtaramenya nĩ Ngaruiya. Tondũ Tũmwĩraga tũine kana tũtikaine. Ndona akĩnjegeka na thimũ haha. Nĩekĩte atĩrĩrĩ, ona nĩ aririe, nĩ acokirie. O, nĩ acokirie. Na tũkauga atĩrĩrĩ, rĩu rĩ, rĩu mũndũ ta rĩu akorwo nĩ ta Ngaruiya rĩ, tũgakĩona akiuga nĩ erĩtwo athiĩ State House na athiĩ kũrĩ no gũtirĩ wĩra. Ona kũrĩa State House kũrĩ andũ a gũcera nyeki, kũrĩ andũ a kũruga cai na wĩra ta ũcio hihi tondũ tũtierirwo nĩ wĩra ũrĩkũ etagĩrwo State House rĩ, ndũngĩmenya kana nĩ ũcietagĩrwo. Wa kerĩ Etagwo ena ofici igĩrĩ. By the way, tondũ nĩ mwainĩ, by the way, kwĩna wĩra specific ahetwo? Gũtirĩ wĩra Tondũ ahetwo uga kwĩna specific cia tondũ wabici. rĩrĩ, gũtirĩ hĩndĩ, Waihũra, reke twarie ma. Angĩkorwo thirikari nĩ ũĩ thirikari ũrĩa ĩrutaga wĩra, onake nĩ oĩ, na angĩkorwo ndũrĩ na qualifications, ona ũngĩthiĩ kũ gũtirĩ mũndũ ũngĩkwandĩka. Rĩu no athire kũu aheo ũhoro wa atuĩke wa gwĩka atĩ gũtũmatũmagwo kũu. Agĩtuĩka nĩwe ũrĩtabatagia maruga. Ah, onake akĩũĩ ti possible. Nĩ kũrĩ maũndũ mamwe onawe wagĩrĩirwo Etagwo ũikare DJ thĩ etagwo wĩcirie. DJ wa president. Onawe nĩwe nĩ wagĩrĩirwo ũikare thĩ wĩyũrie atĩrĩrĩ, andũ aya rĩ, ĩ ũtũmĩre hakiri ciaku wone andũ aya rĩ biũ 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 nĩ kũnja nĩ kũnienjoy kana kũrathiĩ atĩa, tondũ ndũrĩ na maratathi na gũtirĩ mũndũ ũrĩkwandĩka ũtarĩ na maratathi. Nĩwanyita? Tuge atĩrĩrĩ, akorwo nĩ ũhoro ũyũ wa ũngĩrora ũhoro wa ndaigua mũndũ ũyũ wa kũrĩa Kiambu akĩnjĩra ũhoro wa youth, ngiuga a youth no ũthiĩ Gĩkomba. Niĩ first of all, ona waigua ngiuga atĩ nĩ njĩtagia nguo Online. online, to nguo cia China, nguo ici cia mũtumba Gĩkomba no tũticiĩtaga cia mũtumba, tũciĩtaga thrift. Wanyita? Nĩcio kamera. Nicio kamera rĩu tũracita Icio thrift. nĩcio itagĩrĩirwo Nĩguo gũka tũrauga Kenya. Nicio tũrauga atĩrĩrĩ, you see, as long as ithuĩ tũrauga as long as tondũ bũrũri ũrĩa ũikaire rĩ, as long as mũndũ nĩ ũrathiĩ ũkendia kanyamũ ũkonaga profit rĩ, maũndũ macio mangĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere namo baadaye. Ta rĩu ũngĩrora bũrũri ũyũ ũngĩeheria ungumania ma ayuthi aitũ, tũthiĩ tũ equip na tũ fund TVETs citũ, ayuthi aitũ matirabatara gũka kũheo ngiri icio 50, Waihũra. Marabatara tu kũheo skill. Rĩrĩa ndakaga kũrĩa gwitũ Magutu rĩ, nĩ ndagĩire na challenge mũno ngĩetha plumber. Ndahavire gũthiĩ itũra rĩraihu rĩraihu mũno gũthiĩ gwetha plumber. So ayuthi aitũ mangĩheo tu skill na tũ fund TVETs citũ imateithie, andũ acio matirabatara gũthiĩ gũka kũhoya mawĩra. Mũndũ nĩ agũthiĩ kwĩhang'ĩra. Ta rĩu niĩ nĩ ndirikanaga ma, Waihũra, ndarĩkia thukuru nimezunguka hii Nairobi, ndathiaga ngĩthiaga ngĩendagia mabati, na rĩmwe ona ndiarĩ ngari, ndainũkaga rũkũngũ ũgĩte na layers ta 10 cia rũkũngũ. He mũirĩtu mũrata wakwa wĩtagwo Mary, wĩtagwo Mary Frank, anyonaga akanjĩra ngai, agatheka akanjĩra rĩu ĩto ndainũka ndĩna layer 10 cia rũkũngũ, akarigwo nĩ atĩa ndĩreka. Na hĩndĩ ĩyo wathiĩ kinya kũrĩa site ũracemania na mabundi ona matingĩkũrora, makarigwo rĩu ũyũ oka arũgamĩte gĩthiaga ta nyamũ ya gĩthaka rĩ. No nyita, Waihũra, but I never gave up. Waihũra, I never gave up. So harĩ kinya mũyuthi, thiĩ ũguo, thiĩ kũu Gĩkomba, it doesn't matter kana wĩna degree. Matigathuranie mawĩra. Ndiramata kana wĩna degree cigana, go there, ingĩra kũndũ kũu, bata nĩ wone kĩng'otore. At the end of the day, ũngĩrora akorwo nĩ ta maũndũ maya ma Tanzania, there is no justification ya president ũyũ gwĩtwo Samia ũrĩa arekire our senior councils mambĩrĩirio nĩ Martha Karua, ũrĩa aramaingatire, tondũ twĩna bũrũri wa tugaga the East African Community, no nginya tũgakorwo tũkĩ is open kũrĩ rĩu countries ciothe cia East Africa, atĩ wakiri wa kuma gũkũ Kenya no athiĩ kũrĩa Tanzania gũtetera mũndũ tondũ nĩ wa East Africa. Koguo ndararĩ na any justification kũmaingata gĩthemba kĩu. Na ũngĩrora kinya gũkũ bũrũri ũyũ witũ, Gĩkomba kĩu ũraigua ngiuga ũhoro wa Gĩkomba, Gĩkomba twĩna kĩndũ 40% of the traders maumĩte Tanzania. Andũ arĩa me Tanzania gũkũ na kinya Kenyans arĩa marĩ Tanzania, ndĩna arata akwa aingĩ mũno marĩ Tanzania, nĩ aingĩ. Koguo no nginya tũngĩikara na tũkahota ku accommodate each other. Ya namba 2, njuge atĩrĩrĩ, ndaigua mũrata wakwa haha auga wa Mũnyoro ndarahe, gũtirĩ kĩndũ arahe ayuthi. Wa Mũnyoro gũtirĩ kĩndũ angĩhe ayuthi thaa ici. Waihũra, angĩkĩmahe mbeca arute kũ angĩkorwo thirikari ĩrĩa ĩna budget ya bũrũri ndĩrahota gũteithia ayuthi aitũ? Ririkana twĩna kĩndũ kĩretwo empowerment program, maroka kũrĩa macinani, ta rĩu tũrarĩ nayo kũrĩa Mathĩra, tũroka tũrareherwo mboco itarahĩa. Mboco icio, Waihũra, believe you me, no ũkire na pick up yaku nigetha ihĩe, na nĩ kiro ĩmwe ya mboco atĩ nĩcio woka gũtinda atimia kũu kuma rũcinĩ kinya hwainĩ, ũgacoka mũgoka mũkaruta ta rĩu kũrĩa Mathĩra. And I'm giving you a case study hatarĩ ũhoro wa mũcene. Tũratigĩirwo 14 million na tũkauga angĩkorwo empowerment programs ici nĩ iroka macinani, cioka macinani, mbeca iria ciahothwo, mũjumbe ndagainũke na mbeca icio, nĩ igaĩrwo andũ, tondũ nĩkĩo wĩtirie andũ moka, andũ thousands and thousands cia andũ, reke mainũke na mbeca ciao. Tondũ ta rĩu ũngĩrora kũrĩa Mathĩra mararutire 14 million, kũrarĩ na ikundi 40, o gĩkundi kĩraheirwo 100,000 handũ, na weka mathabu na 14 million divide by 40 is 350,000. Koguo mũjumbe nĩ arainũkirie mirioni 10 cia gũgeka campaign rĩu. Koguo andũ mareherwo empowerment programs nĩ magaĩrwo indo ciao hau. Gũtirĩ hĩndĩ ũngĩta gĩkundi kĩna andũ 100 ũcoke ũmahe ciringi 1,000, tondũ wamahe 100,000, 100,000 harĩ andũ gĩkundi kĩna andũ 100. Waihũra, twarie marĩ nĩ ĩra make sense ũtindĩtie mũtumia ũcio kuma rũcinĩ kinya na kinya ndũnamũhe kinya gacai kana tũmaĩ. So empowerment programs icio rĩ, biũ nĩ tũrore biũ, o ta ũrĩa nake uga ũhoro wa kũhe, tũtige kũmahe mbeca, tiga kũmũhe thamaki, muonie agũtega thamaki atĩa. Okay. Yes. Ũngĩrora gĩcini rĩ, twaragia na mũndũ ũmwe akanjĩra nĩ tũrĩ wĩyathi mũingĩ mũno gũkũ, tũgeciria mabũrũri marĩa mangĩ nĩguo kũhana, atĩ gũkũ no uge, gũkũ no urumane, no wĩke kũrĩa kũngĩ. Ona kwĩna mabũrũri ndĩronaga internet ĩyo nĩ ĩhoragio rita rĩu. Hihi andũ no matake wĩyathi ũrĩa twĩ naguo gwĩciria atĩ nĩguo kwagĩrĩire gũkorwo kũrĩ, no athiĩ bũrũri wa Tanzania ũgakorwo guo tiguo kũrĩ? Niguo ona kwanja minister ũcio wa agriculture ingĩmũmenya ũcio wa Tanzania ũcio ũrambanire mbembe tũtikareherwo, no ndĩmũgũrĩre cai tũbundithio. Tũkĩbakĩ arĩ na nyamũ cietagwo strategic gain reserve kũrĩa mbembe ciaigagwo, no thirikari ĩno rĩu ĩkuo gũtirĩ mbembe kũrĩ, na ngwĩraga mũtu tiga nĩ exaggeration ũheagwo rĩ, tũtirĩ twa develop mũtu wa ihũra. Mũtu wa ngima rĩ, umaga indo igĩrĩ tu, ngima na ũcũrũ. Ona ngano tũtirimaga, na ngano nĩyo indo nyingĩ mũno, ĩkoima mĩgate, ĩkoima keki, ĩkoima indo nyingĩ mũno. Tanzania mena wĩyathi wao na ndege ĩyo ndigwĩciria no Mathakaru warĩ kuo, to Mwangi warĩ kuo, kwarĩ na andũ angĩ. Ngwĩciria mũndũ wetirwo Suluhu rĩ, andũ arĩa araingĩrĩire nĩ a siasa gũthiĩ kũingĩrĩra cira wake, na hau ndaigua mũthuri ũyũ akiuga atĩ ciringi ya Kenya nĩ ĩragĩrio kũhũthĩrwo kũrĩa rĩ, Niĩ ona ndĩ mũgima ũguo rĩ, niĩ ndirĩ ndona ciringi ya Tanzania gũkũ, ndirĩ ndona noti ya Tanzania atĩ ĩkĩgathĩrĩrio mũno. O andũ nĩ marĩ mawatho mao na matiendaga kũigĩrĩrwo. Ndinoiga atĩ Mwangi na Martha Karua na Mutunga nĩ marekirwo wega, no woima gũkũ ũkerwo wathi rumu ũrĩa rumu mareka ũthiĩ ũgeke guo, ti ũthi na maũndũ maku. Tanzania nĩ maikare na maũndũ mao matugirie biũ. Na mĩtumba ĩyo Pauline arageria kuga rĩ, ingĩgĩa kanya thirikari-inĩ gakwĩyuga gũkũ gũtirĩ mũtumba ũngĩkaingĩra ona ũmwe, ona ũmwe, ona gũtingĩgakorwo CDF ona ĩmwe ĩheanagwo. Thirikari nĩ ĩriũkie iganda iria ciakuire Rifatex na Kikomi nĩgetha nguo citũ tũkũrie Kenya. Na ngũrie Bosco agũra tairo ũgathiĩ wathi gwa Kaembu ũkamenya nĩ Tanzania wakũria ti gũkũ. Gũkũ nĩkuo twagĩrĩirwo gũkorwo na maũndũ mothe. Na hau ngugĩte ũhoro wa Rigathĩ rĩ, ndikugĩte na ũru, nĩ ahe ciana citũ hope mũkageria gwĩka ona, no ndangĩcira atĩ hope ĩrĩa nene nĩ kĩbandĩ na kura for 4 years. Campaign ĩrĩa ĩrĩga gwĩkwo for 4 years gĩthurano kĩrĩa kĩrĩga rĩ, nĩyo ĩrehete maũndũ ma gũkũ Mount Kenya. Ciana citũ nĩ ciatuĩkire burĩ, cietagĩrĩra gĩkerwo, nĩ ciendaga kũmenya kana nĩ kĩa mũkũrinũ kana nĩ gĩa kwendia ndawa, tondũ mareciria nĩ campaign yoka na yoka kũmanengere ciringi 200. Ona mbeca icio iraheanwo anga cia gwĩka maũndũ atĩ gũthiĩ gũteithia andũ a boda boda rĩ, thirikari nĩ ĩmonie njĩra ĩngĩ. Kũhe mũndũ mbeca, mũndũ ũterĩga mbeca ũkamũhe mbeca, gĩtita gũthiĩ gũkĩra mũndũ nĩ wamũne ngũkũ cirarekia matumbĩ arĩrĩaga mothe tondũ ndoĩ nĩ makĩ, tondũ ndamenyerete gũkorwo ena ngũkũ. Koguo thirikari nĩ ĩgĩe na mĩbango ĩngĩ ya ĩgakorwo na iganda, ciana citũ ciuma college ikona maũndũ marĩa magĩrĩire, gũkorwo atĩ maũndũ mothe me ha mtandao, gũtirĩ mũndũ ũgateithĩka ona ũmwe, na tũtacenjie. Na nĩ njũĩ Ngai ekuo nĩ tũgũcenjia, no Gen Z tũponi ndĩrona ta wĩ Gen Z. Gen Z ti hĩndĩ cioka, nĩ cia tene biũ. Ũmenye gwitũ twarĩ na kura ya maitũ na ya baba, tũgĩthiĩ tũkĩgimaraga tũkĩgĩa na kura citũ 7, nao baba na maitũ magĩtuĩka nĩ kura 2. Koguo maũndũ maya matũrĩte meho magathi makĩongagĩrĩka, na Gen Z matige kuona tarĩ o gũtuĩka president kana gũtuĩka deputy president. Hena maũndũ maingĩ mũno mangĩkũria bũrũri, na waihũra tũngĩaga gũcenjia ũrĩa tũthiĩte twĩna thĩna mũingĩ mũno. Hau Bosco oiga tũrutaga mũndũ ũmwe tũgacokia ũrĩa wa tene, ũrĩa wa tene tweheria tũgacokia, gũtirĩ kĩndũ twĩnakĩo kĩerũ. Koguo nĩ tũkwenda mĩgarũrĩre, ka mũndũ nĩ mũthomu ka ti mũthomu, vision nĩ vision ya leadership. No mũinũkie kau tũroiga nĩ kabiacara, ti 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 kwega. Hihi ona rĩngĩ nĩ ũbairaga tũmathabu, wĩna kau wĩna kamũtaratara, we nĩwe eligible. Na ningĩ kuga atĩrĩrĩ, ndathomwo kaũndũ kau ndakĩigua wa mabati mena gĩcini makiuga atĩrĩrĩ, thomaĩ na ũgĩe na skill rĩta iburi weigere kwaga gũgoka an opportunity. Ta rĩu tũragia na mũndũ ũmwe aranjĩra atĩrĩrĩ, o ũguo tu wĩna mũndũ wĩkĩte kĩna, ndamwĩra tamba ũtige oro ũguo, ndatũmana nani ndacokire gũkora kwĩna mũndũ itoĩ qualified ya the course ĩrĩa arabataranagia, koguo ndona na ateithĩkire. Koguo no wega ona wĩ mbeũ njĩthĩ, ona we mwene gwĩkũria na wĩthĩ ti kothi, o mũndũ wothe onakorwo e mwĩthĩ wĩthĩ ti kothi, wena ũkorwo ũkĩmenya ningĩ ũrĩa thĩ ĩrathiĩ na mbere na maũndũ marĩa maragĩka. Tũkwamba gũikĩria twĩna George Gĩcini, ningĩ Pauline wa njĩra wa mabati, na ningĩ Bosco Mũtegi, tũgĩthiĩ na mbere na kwarĩria maũndũ matiganĩte thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Tũikĩrie tũgĩcokeria kahinda gatarĩ haraya. Mwezi iko kwa kona, budget iko tight, but Citizen Duka says relax. So get home baking flour 2 kg at 137 from 145 shillings, 3 liters cooking oil at 789 from 1,025 shillings, 2 kg basmati rice at 589 from 767 shillings, and 12 packets of milk at 539 from 588 shillings. Dial star 487 star 5 hash. Choose what you want, pay, and collect at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Homelink Mabati Factory nĩ mũruna waku mwĩhokeku harĩ kũgita nyũmba. Twĩna profiles itiganĩte iria nĩ hamwe na corrugated, box profile, V-tile, prime tile na canopy sheet iria ironekana gauge 30, gauge 28 na 26, glossy na matte finish na marangi ũrĩa ũngĩkorwo ũkĩenda nĩguo gũkũhe ũthaka wa mwanya ota ũrĩa wĩrirĩirie. Nĩ tũgũthondekagĩra mabati ma ũraihu ũrĩa ũngĩenda kuma mita 1 nginya mita 6, kwoguo ũkahonokia mbeca. Thogora witũ nĩ mũbacĩrĩre na ũkarehe harĩ ũrĩ hatarĩ marĩhi na mathaa 48 na oho tũgakũhe warranty ya mĩaka 15. Thimũ nĩ 0794 800 000. Homelink Mabati Factory, we promise we deliver. People come to me and they say they get discomfort when they have ice cream. Can you imagine that? Avoiding having cold ice cream. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant. If you're not good as an employee, it'll be very difficult for you to be good as an entrepreneur. People in employment think that you're there to work for a particular boss or a particular client. No, you're working for yourself. And if you don't have that discipline there, employment will teach you very fast that how you do anything is how you do everything. Yeah. So you better do things with a certain sense of discipline and a certain sense of excellence. You know, you might think being a dollar millionaire means you're out there spending lots of money, but it's what you keep. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's number one app, Citizen Digital. Nĩ wega Ngai nĩ kũrĩa wanatũruta ona ningĩ nĩ wega nĩ ikĩro iria wanatũkiria. He hĩndĩ tũtamenyaga atĩ no tũkinye harĩa tũkinyĩte, nĩ tuonaga tarĩ iroto twarĩ nacio, no we ndũhana mũndũ. Tũteithie gũkwĩhokaga, tuohagĩre Ngai nĩ gũgũtetagia hĩndĩ ĩrĩa mathĩna matũhatĩka, tũririkanagie ona mathĩna-inĩ macio ũkoragwo hamwe na ithuĩ. Kwĩgĩra nĩ wega Ngai ta rũgambi rwa thimũ yaku, hihinya star 860 star 287 hash. Ritũ rĩa kerĩ na ũrĩa tũgũkiuĩte twĩna George Gĩcini. Ĩbathe Gĩcini, Gĩcini Raila arĩ o thirikari-inĩ? Aca. Nĩ kena gĩtĩ. Thirikari erĩga rĩrĩa arĩ prime minister. Haya. Ta njĩra atĩrĩrĩ, kaũndũ o gaka tũracokereria ũhoro wĩgiĩ gĩthurano rĩ, andũ nĩ megũkorwo makĩruta wĩra kana rĩu gũkorwo kwĩ siasa nginya mwena wa gĩthurano? Tondũ angĩkorwo inyuĩ mũkoerwo andũ mũkaingĩrio thirikari-inĩ na mũkorwo mũrĩ opposition, rĩu kuona ũcio nĩ ũhinga. Nĩ mũndũ wanjĩra ngũrie kĩũria kĩu ndauga nyambe ngũrie, onakorwo gĩtiuma maũndũ marĩa ngwendaga twarie. Ona nĩ ngũmũcokeria ndĩmwĩre thĩinĩ wa mũciĩ nĩ kũrĩ ciana ciagagĩra no mwakarema na angĩ nĩ mathaithagwo nĩ ithe mũno mamũteithie nĩgetha mũciĩ ũcio ũikare wĩ mũrũmu. Ithuĩ twaingĩrire thirikari-inĩ kana tũkeneana na andũ a gũteithia thirikari tuona ĩna mathĩna, na Kenya gũtirĩ hĩndĩ tũkoima. Wa mbere mathĩna maya nĩ tũranjirie kũmanyihia, na thĩna ũrĩa tũrarĩ naguo mũnene nĩ IBC. No nĩ ĩronania ĩna ũtheri. Tũngĩkorwo twĩna IEBC, ona kũgĩe thĩna ũrĩkũ, nĩ tũrĩmenyaga nĩho tũrĩcokaga. No tũtarĩ na IEBC, Waihũra na kĩama gitũ kana mũtongoria wĩtagwo Raila nĩ ahetwo kĩheo gĩa gũcokia maũndũ harĩa magĩrĩire. Nĩ atũreheire thayũ, na ũngĩona nĩ kanitha ĩtarĩ ya mũria nĩkĩ ekaga, tũkamenya nĩ thayũ akoretwo akĩrehe. To mũhaka athurwo, na kuma rĩrĩa anageria kũrũgama akagwa rĩ, agwa ikĩro cia mĩthuranĩre ka democracy Kenya nĩ ithiaga igathiĩ ikĩhaicaga ikĩhaicaga, na to mũhaka akorwo eho. Ta rĩu maũndũ macio arathondeka na ndiko report, presidential forces irĩtaragĩrwo county, haya magatara cia Nyĩrĩ kwao, tũgatara cia Kiambu gitũ, atĩ mũndũ returning officer number one Bomas no gũthoma agathoma tu, nĩ indo tarĩ nĩ indo ndĩku. Ũrĩa gĩthurano kĩrĩrĩkagĩra county, kĩrĩrĩka gĩa president kĩrĩrĩkagĩra county, ũhoro ũcio ũgathira na nĩtũrĩmenya result thutha wa thikũ ĩmwe. Na icio nĩcio ikĩro tũrenda, tũgathiĩ tũmenyete maũndũ, transparency. Ta rĩu thirikari gũtirĩ ũndũ ĩrehitha, maũndũ mothe eka nĩ tũmenyaga. Macio nĩ maũndũ marĩa matũmire Raila aneane andũ ake thirikari-inĩ, na rĩa mũico andũ nĩ makona nĩ mabũrũri ũyũ nĩ witũ na nĩ tũkwenda ũgĩe na thayũ. Maũndũ macio tũrona ma abduction nĩ tũramarĩrie thĩinĩ wa nandiko, maũndũ macio 10, andũ magatiga kũ abductwo ta MP ũcio wa Juja Koimbũri ndagĩrĩirwo ũguo. Mbica icio iratũmwo rĩ, nĩ thoni mũno na gwĩka mũndũ mũthuri ũguo rĩ, ithuĩ nĩ tũkwaga wĩhokeku thirikari-inĩ. Oro rĩu wiki 3 mweri mũthiru he MP ũngĩ ũroragirwo. Koguo thirikari nĩ ĩkwendwo ĩmenye rĩrĩa mũndũ athurwo nĩ ekwendwo aheo security, tondũ nĩwe ũrũgamĩrĩire itũra rĩu, nĩwe ũrũgamĩrĩire andũ. Koguo maũndũ macio ti mega ona hanini ma abduction, na nĩ twakĩraga apũrini tũkamera njĩra ĩno tũrerwo tũgerere nĩ Uhuru nĩ weno, na korwo nĩ matũiguire rĩngĩ tũngĩrĩ na njĩra ĩngĩ. O gwakio mũthenya tũracoka he Uhuru, o gwakio mũthenya tũgacoka he Uhuru, na ngwĩciria nĩho tũkarigia. Mũnabii ndaigua gũkũ atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ wa mbeũ njĩthĩ na maũndũ marĩa andũ magĩkorwo makĩnyagia gũkũ rĩ, the Amendment, Information and Communication Amendment Bill ya 2025 rĩ, ĩho, there is a bill nĩ tondũ wa mĩhũthĩrĩre ya ng'enda. Ng'enda nĩ kuga nĩ social media, na no kuga atĩrĩrĩ, social media ici andũ magĩganaga nacio rĩ, gũtirĩ ya Kenya, nĩ ũguo? Gũtirĩ ya Kenya. TikTok, Instagram, Facebook, YouTube, tondũ onaga kĩndũ gĩothe gĩtonyaga China no nginya kĩhĩtũkĩre rũhonge rwa thirikari kuga nĩkĩ ciana ikuona, nĩkĩ itekuona. Nĩ ndageririe kũrũmĩrĩra harĩ ona ũhoro wĩgiĩ ICT, na ndiendaga kũmenya atĩrĩ, nĩ kũ regulate social media kana ti kũ regulate social media. Ndacokire kuona two things. One, to prevent exploitation by telcos, not kuga atĩ gũtirĩ watho wa gũkũgiria gũthũkĩria mũndũ rĩtwa, ndiũĩ kana nĩ ũyũ ũguo, na maũndũ matiganĩte. Ĩrĩa ĩngĩ rĩ, atĩ o thĩinĩ wa ng'enda ici rĩ, kwĩna andũ metagwo predators. Ithuĩ haha gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na mwana, that also ng'enda nĩ ikoretwo igĩtũmĩrwo harĩ to protect underage kids kuma kũrĩ imũndũ ciĩtagwo social media predators, ona ũhoro wĩgiĩ nginya recruitment ya gangsterism, ũhoro wĩgiĩ nginya ona ũtoi wa thikũ ici rĩ, nĩguo ndĩrerwo atĩ ũrakorwo ũgĩkwo. Hihi mũtegi, mũtegi rĩ, nĩ ihinda rĩega ta rĩu korwo watho ũyũ warehwo twerekeire gĩthurano 2027 rĩ, ĩngĩatuĩka nĩ regulation kũ the media, is this the right time ya kuga atĩrĩrĩ, we have a society, no maya nĩmo mawatho marĩa tũgũikara? Nĩ njũĩ hihi mũndũ ũhotaga gũtũmĩra mũtambo ũcio na njĩra responsible rĩ, no nĩ tarahinyĩrĩrio, no nĩ njĩra ĩrĩkũ atĩ no andĩke ũrumwo na mũndũ ehithe nĩ ũndũ wa nyamũ ciĩtagwo pseudo accounts? No ndũngĩhitha mũno, ndiũĩ kana nĩ ũĩ ũguo, ndũngĩhitha as long as nĩ ũtũmĩrire thimũ, ndũngĩhitha ona ũngĩte nginya raini. Koguo no kũrĩ regulation, no harĩa hihi andũ makoragwo me lenient kana hihi ndũratinda ũgĩtũmĩra, no tũbatiĩ kũgĩa na watho wa kũramata ona nĩ ũndũ wa nginya ciana. Thank you mũno. Tiga ngũcokeria kĩũria kĩu, no for one second ngwĩre ũhoro wa Ndathino tukwaragia ũhoro wa mbeca andũ kũbecanwo mbeca kubewa a youth kana community is not new. Kwaena kazi kwa vijana na thirikari ikona rĩonthe ta kwa economy ina challenges, nĩ ĩkagĩra kĩndũ gĩtagwo economic stimulus programs ta icio iraretwo. So it's not new and it's a good thing, na nĩ ĩteithia andũ. Mũndũ mwĩvangu ina biacara yake vandu va kuthii gwacarwo ni bangi bangi, thirikari nĩ yaukava kera mava tũbeca mũndũ aukĩrĩrie biacara. I think it's fine. Ndeto cia nenda ũguo ũraria ũhoro wacio, I think nĩ kavinda rĩu tũbatiĩ gũkorwo na discussion as a country ũhoro wĩgiĩ where your right starts, where it ends, and where your stops is when mine starts. Atĩ rĩu gũkora we ũkĩaria mũno ũhoro ũmbĩgiĩ ta rĩu kũvecana mũvano tanie kana kũvecana mũvano waku tawe mũndũ nĩwaveca nĩ akauga wĩ mũtune, wĩ mũirũ, wĩ mũraca na njĩra mwanya mwanya. No ti kwĩ vandũ atabatiĩ gũkĩra, kwĩ vandũ akĩraga gakĩra njano. Tondũ nĩtwonire the other day andũ makenegena mũno, mũtongoria wa bũrũri akekĩrĩtwo anga mbica anga kaburire maũndũ ta mau. Twarie yũma korwo nawe nĩ mũciari waku ũrekĩrwo ndeto ta icio, ti kwa kwĩ mũndũ ũngĩkena. Wana we mũciari ũkona mwana waku agĩkĩra mũciari wĩngĩ, ti kwa ũngĩkena. Ũhoro wa kuga watho ũke wa kũthondeka kũregulate nyamũ ĩyo internet nĩ ũndũ mwega, no tĩ naguo nĩ ũrenda wĩkĩrwe kĩndũ gĩtagwa public participation, nĩ tondũ article 232, I think 1D ya katiba yetu nĩ yugĩte gũtiĩ watho kana policy ĩbatiĩ kũthondekwo thĩinĩ wa Kenya mwananchi atai involved kana atai mũrie kĩũria. Na nĩ ngiuga kavinda gaka gakora nĩ gũgwĩkwo public participation. Public participation ĩtige gwĩkwo nĩ ateti, tondũ ndũngiuga ateti aya marathondeka sheria no makũthi kũ manage public participation, tondũ niĩ nĩ ngoretwo nĩ kuona nĩ mbĩci ũrĩa kũgendaga mathiĩ ca mageta andũ arĩa meci nĩ makuga magwĩtĩkania na ũguo marauga, makaigwa rumu rĩmwe na makatuĩka makabewa tigiti, makabewa mbeca na mana ma mĩthemba ĩyo. Watho nĩ ũcenjue, no tu mbere ya ũcenjue mwananchi, mama mboga, boda boda acio ayuthi nĩ maurue avai murenda tukirire va ava watho murenda ucenjue na njira iriku. Nĩ no ni watho ucio nĩ ũrauga nginya ũhoro wa gwĩkĩra mita, gwĩkĩra mita cia internet. Na rĩmwe watho nĩ ũkaga andũ makona ta kwe ũtarĩ mwega kwĩo, no tĩ no ũthiĩ ũkathiĩ kwa access wega kana ũkaũroria wega ũkethera watho ũcio ona no ũkora nĩwe ũrabĩva hau. Watho ta rĩu ũratuĩka telecommunications kana andũ arĩa maretaga internet kwĩ raia nĩ mabatiĩ gũkorwo mena mita cia kuonania mũndũ wabũthĩra internet kiwango fulani arĩhie kiwango fulani. Nyamũ ĩyo nĩ ũkora nĩ gũteithia mwananchi na njĩra ũ ta mũno ithagĩra kambuni imwe iria tũrabũthĩra gũtũretera internet kana nginya thimũ rĩ kana ndũĩ wagũra ta rĩu tũ bundles twegana within 2-3 hours nĩ twathira. I mean kũngũkora kwĩna regulation mbega ũkethera mwananchi ndagĩka ya mwico noke ũra benefit, tondũ rĩu yethera nĩ maga regulated na kwĩna maũndũ ta mau mwananchi no ara benefit. Ũndũ wĩngĩ wĩgiĩ watho ũyũ, nĩ mbica andũ mametigĩre mũno kuga rĩu nĩ twareterwo watho ĩ ũgoti nĩ bĩndũ wanjia kũretwo ndeto cia ũgoti ciagĩkuo last year, ciĩkuo this year na ikoretwo ciĩkuo ũhoro wa ũgoti. Angĩkorwo nĩ ũraruta biacara genuine, biacara ĩte ya wĩi ĩte ya ungumania kana ndũĩ, kũragũra nĩ kũrĩva ũgoti mũnini nĩkĩ? Tondũ gũtirĩ mũndũ ũtabatiĩ kũrĩva ũgoti ũkĩruta biacara. Andũ rĩmwe ona ndice metigagĩra ũgoti ta rĩu wa VAT nĩkĩ? Na something very simple, VAT, value added tax, nderitũ VAT ũrĩvaga ũkĩgũra we rĩrĩa wagũra kĩndũ waigua no ũgacoka gwĩtia mũndũ ũrĩa ũrenderia ũkĩendia, so is a kũraya kanjana. Koguo ndũbatiĩ gwĩtigĩra rĩrĩa wagũra kĩndũ karamu ta gaka gakĩrabewa VAT ya ciringi 10, we nĩ warĩva VAT yaku ya ciringi 10, no rĩu ũkĩra kathondeko kĩrathiĩ gũkendia mũndũ ũrĩa ũrenderia nake nũkũmwĩtia VAT. So andũ matibatiĩ gwĩtigĩra mawatho ta mau atĩ gũkora wĩna ũgoti, no tĩ watho ũcio nĩ ũkore wĩna andũ othe matonyeretwo vo ũhoro wĩgiĩ public participation kĩndũ kĩu kĩrĩa kĩra bata mũno. Kũrĩ mũndũ mwethe kana kũrĩ andũ arĩa othe ũhũthagĩra the new bill ĩra require atĩa hamwe no kinya tuikare tũkĩmathomithagia. One, exploitation by telcos, toguo wagweta nĩ ũgũraga internet kwa mũhiano ũkarĩha dedicated internet ya ciringi 3,000. Unlimited. Unlimited wahakirwo ũgĩkinya thikũ ikũra nĩ Karenga. Keuria kaĩ ndendeirio Kana ona bundles ici tũgũraga cia ũhoro wĩgiĩ telcos. Ũcio nĩ ũndũ ũmwe ndaigua ũra ĩbatiĩ gũ target two. The new bill ĩra require Kenyans to verify IDs, ID nĩ kĩbandĩ gĩaku, for social media access. Both new and existing users will be required to verify mĩaka, ages, using their national identification cards before accessing social media platforms such as WhatsApp, Facebook, Instagram, LinkedIn, if the bill is passed into law. Na mũno nĩ ũndũ wa underage, ũhoro atĩ mwana no tonye thĩinĩ wa porn just tondũ nĩ ekĩra tu password thĩinĩ wa nyũmba ũguo, agatonya thĩinĩ wa sites kana andũ acio marĩ predators. Rĩu wanjĩra, ndũkuona tũbatiĩ kũgĩa na conversation ta Kenya kuga atĩrĩ, well, ũrĩa tũruga atĩ kana do we need 47 counties? Nduĩ kana nĩguo mauga atĩ nĩ tũrabatara kweri 47 counties, nĩ tũrabatara kweri 290 constituencies, nĩ tũrabatara itĩ ici ciothe, nĩ tũrabatara constitution commissions ici ciothe. Hihi nĩ njĩra njega? Tũkũratuĩka atĩrĩrĩ, thĩna wa ng'enda ciokire ta nduthi, nduthi ciokire mbere ya policy twambĩrĩirie gwĩciria, na nĩkĩo itagatuĩka regulated. Rĩu atĩ rĩu internet nĩ yoka, no gũtirĩ na watho, nĩ watho ũrageria gũkinyanĩra. Hihi nĩ hĩndĩ njega wa njĩra hihi tũranie atĩrĩrĩ, ta bũrũri ũyũ rĩ, tũgũikara atĩa na mũno ũrĩa kwĩrwo atĩ ndeto ici ti korio o ateti, ciũrio stakeholders othe nginya telcos ici? Thengiũ Waihũra. Njuge no wega gũkorwo na meciria macio ma kũ-regulate ũrĩa social media ĩrahũthĩrwo, na ũngĩrora o ta ũrĩa arĩ waziri woigĩte, tũrũmĩrĩre bũrũri wa China, tondũ China ũkĩandĩka kaũndũ makoragwo me hands on. No ndarora bũrũri ũyũ, twĩna mawatho maingĩ mũno twĩnamo bũrũri ũyũ matararũmĩrĩrwo ũrĩa magĩrĩire gũkorwo makĩrũmĩrĩrwo. Na gĩtũmi kĩa rĩu bill ĩno ũraigua ĩgĩũka rĩ, ĩroka nĩgetha ĩkirie akenya matige kwanĩrĩra, nĩgetha matige kwaria maigua gũgĩthiĩ ũru bũrũri-inĩ. Na tũkinyĩte atĩa haha, Waihũra? Tondũ kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa twagĩrĩirwo kwĩyũria, twakinyire atĩa haha atĩ rĩu kinya thirikari nĩ ĩkũigua nĩ ĩgũbatara kũ-regulate ũrĩa mtandao akenya marahũthĩra mtandao, akenya marahũthĩra mtandao ũguo marahũthĩra, Waihũra, nĩ tondũ ti akenu. Ta rĩu ũngĩrora ona thaa ici tũkĩaria, akorwo watho nĩ ũrahũthĩrwo, akorwo watho nĩ ũrarũmĩrĩrwo bũrũri ũyũ, mawatho marĩa mothe twĩnamo, akorwo nĩ ta mũheshimiwa ũcio ũgwĩtwo Koimbũri wa gũkũ Juja, ona hau ũguo arĩ thaa ici fighting for his life nĩ ũndũ wa gũkorwo tu nĩ ara support Rigathĩ wa Gachagua, ndangĩrĩ hau ĩ akorwo kwĩna watho tũrahũthĩra bũrũri ũyũ. Koguo nĩ tũtige gũtuĩka atĩ kũrĩ tũmawatho tũrĩa tũrenda tũhũthĩre, tũrũmĩrĩre watho ũrĩa ũrĩ bũrũri-inĩ. Ta rĩu ũngĩrora just last week, Waihũra, and I know you saw, kũrĩa gwitũ Mathĩra rĩ, andũ nĩ marathiaga maandamano, na andũ maroka marathiĩ marambĩrĩria gũbanga maandamano, kũrabangwo maandamano timia thoko stage, andũ maraumĩra mũno. Mũjumbe wa Mathĩra aroka arauga gũtigwĩkwo maandamano, na aroka kinya onake we mwenyewe anyitĩte rungu, na arera borithi itigoke kũgitĩra Wanjikũ, atĩ tondũ we nĩoka ena a very dangerous gang. Na by the way, thikũ ici athiaga na a very dangerous gang, na gang ĩyo kinya nĩ araruta kũrĩa Mũrang'a kũrĩa agũrĩte mũtimia. No reke ngwĩre, Waihũra, Andũ aya nĩ thũraga mĩario ta ĩyo wa njĩra. Nĩ sorry mũno, Waihũra, nĩ nda withdraw statement ĩyo. Nĩ mũhĩtagia mũno twamũhe opportunity ũkandigĩra mbara ta rĩu angĩroka gũthita ingĩ. Nĩ rĩu hau nĩ nda withdraw, Waihũra. Ngauga atĩrĩ, ndeto cia Mathĩra rĩ, rĩu reke ngũ address. Rĩu mwethe ta kĩrĩrĩmbĩ, we wĩtwo na Eric mwĩtwo mwarie ndeto cia Mathĩra. No No nĩ no tuge no atĩrĩrĩ, no rĩu Waihũra, ndeto icio rĩ, point niĩ ndeto ĩrĩa cia ngwendaga Mathĩra kũ-lead ndiciũĩ. rĩ, point ĩrĩa ngwendaga gũkinya harĩ yo, Waihũra rĩ, nĩ ũhoro wa kũhũthĩra ayuthi aitũ, ayuthi aya tũratetera, Waihũra, tondũ kaũndũ gathiĩ na mbere kathũke Mathĩra rĩ, no mũrĩ no karĩũka nyenda-inĩ ci No citũ no gũkũ. gũtirĩ honge Koguo rĩ, ũhoro wa kũhũthĩra rĩrĩ, reke ngwĩre, Waihũra, ũhoro wa kũhũthĩra ayuthi aitũ Ayuthi aitũ kũrĩa macinani magoka kũka nĩ magoka magatuĩka goons, magatuĩka moke mahũre atimia wa ihũra rĩ, kau nĩko kaũndũ karĩa tũraregana nao, tondũ ayuthi aya aitũ ti kwenda marenda. Mũndũ aroka akarora akona nĩ wĩrĩirwo nĩ ũroka kũheo 1000 na ndarĩ nayo, koguo agoka kũhũra atimia kũrĩa thoko. Na rĩu ũngĩrora wa ihũra rĩ, mũjumbe ũcio arokire marathiĩ kũhũra atimia nao maratuĩka overpowered nĩ mũingĩ. He mwanake rĩu arokĩte nake na kũhũra atimia thaa ici right now wa ihũra, he is fighting for his life. Na hau niho rĩu tũraiguĩra ayuthi aitũ tha, matige kũhũthĩrwo ũru nĩ ateti. Ona ni ndĩrĩ o mũteti wa ihũra, tũtige kũhũthĩra ayuthi aitũ ũru, kũmahũthĩra ũru. Na ithuĩ rĩrĩa twakinyĩrĩrwo hau rĩ, ithuĩ nĩ kũra tũrora tũkamatiga thĩna-inĩ. That is what I wanted to talk about. Koguo wa ihũra rĩ, niĩ hakwa nĩ ndakiuga hau ũguo, nĩ nda withdraw hau, ndikwenda gũkũrehera thĩna, no nginya ayuthi aitũ meyeherie kũhũthĩka ũru nĩ ateti. Anyway, na nĩ njũĩ nĩ wona ũrĩa ndakũrora. Ndona. Tondũ nĩ ũĩ ũrĩa ngwendaga gũkwĩra. Gĩcini hena mũndũ WhatsApp group arandĩkĩire mũndũ, na nĩ mũndũ, you know, a WhatsApp group, a WhatsApp group, mũndũ ĩ itũra akaruma mũndũ. Ndauga state ndona estate ĩrĩa mũikaraga, estate ĩrĩa mũikaraga ĩ ũrĩa andũ mandĩkanagĩra gũkũ, anga mareka mũndũ akandĩka message akaruma mũndũ, mũndũ ũcio akaigua ũru tondũ wa mbere nĩ aconoka, akamũthita, ararĩhirwo 2 mirioni. Ndauga estate ũkandĩka ũkaruma mũndũ, agũtwara igoti-inĩ, ũkarĩhio ciringi 2 mirioni. Ndukuona tarĩ ũndũ mwega ĩ tondũ rĩ, no nginya watho ũrĩrorwo atĩrĩrĩ, wĩyathi wakwa rĩ ũkwambĩrĩria kũ na wĩyathi, tondũ twaka kũiguana rĩ, ĩ tondũ eriwo atĩrĩrĩ withdraw, akĩrega, mũndũ akĩoya wakiri akĩmũthita. Ndũĩ rĩu maũndũ maya mothe ona ũngĩtharia nĩ makoragwo thĩinĩ wa cloud. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ, ndiũĩ kana nĩ ũngĩtharia message rĩ WhatsApp-inĩ, nĩ gũtirĩ kũndũ ĩthiaga kana ndũĩ ũguo, ndũĩ no ngũthomithia maũndũ ma technology. Gũtirĩ kũndũ maũndũ macio mathiaga, maũndũ macio macokaga makarutwo magĩthiĩ igoti na agĩrĩtwo nĩ andũ mekwambĩrĩria kũmenya atĩ gũkorwo twĩ na thimũ to nginya wandĩke kana ũrumane ũrĩa ũkwenda, tondũ watho wĩ kuo. No hihi no ũkorwo wĩcirie gũtirĩ watho o tu tondũ we mwene rĩ ndũrĩ weka atĩa, ndũrĩ wakinyĩrwo nĩ watho gĩcini. Rĩu au ũkugĩte ũhoro wa China rĩ, ta rĩu China gũtirĩ Facebook, mahũthagĩra nyamũ ĩtagwo WeChat, tondũ thirikari nayo ya China nĩ yendaga gũkontrol. Ta rĩu hũra ũngiuma haha ũthi China, na nĩ ngwenda ũthikĩrĩrie, waingĩra no mũhaka uge mũkawa ũrĩa wathiĩ gwĩka atĩa, mũkawa ũrĩa wathiĩ gũikara, na gũtirĩ mũndũ ũtarĩmenyaga kũrĩa ũraikara. Wathi cyber-inĩ mũndũ aneanaga passport yake nĩgetha makamenya we nĩ weũ na rĩrĩa wagĩrĩirwo kuma kuu kwao. For example, Waihũra ũraikara mũkawa wĩtagwo Panafric, harĩa notice board-inĩ handĩkagwo atĩrĩrĩ, Waihũra ũkoima gũkũ mweri cigana ũna, Gĩcini ũkoima gũkũ mweri cigana ũna. Nĩ makontrolĩte bũrũri wao kuma gwĩ ciana ciao. Nyamũ ĩno ta rĩu TikTok rĩ, nĩ kũ abuse ĩra abuse, tondũ wĩna ũguo wa njĩra ĩkugĩte, wathi TikTok-inĩ nĩ ũkuona kũrĩa nguo irendio, ona ngari nĩ ũkuona kũrĩa irendio. Maũndũ maya nĩ gũtuĩka matuĩkaga abused, na niĩ ndiramakio nĩ thirikari gũ control, no ĩ control na njĩra ĩrĩa njega. Ta rĩu watho ũcio wathoma hau, he handũ ndaigua ũkĩaria ũhoro wa ciana. Ciana citũ tũtiagĩrĩirwo gũkorwo cigĩkorwo na thimũ, tondũ Bosco nĩ atongire mũno, arathiĩ nduka-inĩ akagũrĩra ciana ciake thimũ, atĩ kamami wahinga standard 5 next term rĩ, nĩ woka namba 2 nĩ ngakũgũrĩra kĩ, nĩ ngakũgũrĩra thimũ. Githĩ ndwagĩthũkia ciana ciaku? Nĩ tũkwendwo thirikari ona ũkĩmĩmenaga atĩa ĩkorwo na controls, na controls ti njũru, atĩ Kenya nĩ tũkũgitĩra maũndũ maingĩ mũno, gũtirĩ andũ mangĩingĩra gũkũ thirikari na ndĩmenye. Maũndũ macio nĩ magĩrĩirwo kũrorwo, no matigoke nĩ ũndũ wa gĩthurano atĩ tũgirio tũkorwo na Facebook, tũkorwo na TikTok nĩ ũndũ wa ithurano. No kũgitĩra bũrũri ũkorwo na thayũ wa ihũra, niĩ ndirona hena mahĩtia tũ thirikari nayo nĩ kwendwo ũguo. Mũgĩkũigĩte atĩrĩrĩ, gũtirĩ thirikari ya mũgoma, thirikari yothe nĩ thirikari. Ĩno ĩkuo nĩ ya Ruto, ĩna gĩtĩo kĩayo, ĩrĩa yarĩ kuo ya Uhuru na ya Kibaki na ũrĩa ũngĩ yarĩ na gĩtĩo kĩayo. He ikĩro ciagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩcirora cikorwo mwena wa thirikari. Na ta rĩu niĩ tũcoke hau tũkũkĩanjĩtie rĩ, na nĩ ũkugĩte nĩ tũkwaria point ĩyo ĩ, aini aya marathiĩte kuona deputy president rĩ, niĩ ndinamatuĩra thĩna, ndinamatuĩra cira, tondũ mena mathĩna maingĩ mao ma industry yao ya ũini, na matinathi na njĩra njũru, mararĩ gũteithio kana nĩ marahirwo kĩndũ matinaheo rĩ, it is neither here nor there. No makorwo marĩrĩra thirikari wa njĩra ũyũ rĩ, ũguo ũroiganga nĩ mũratuĩrio, nĩ mũrarũmĩrĩrwo rĩ, warũmĩrĩrwo mũno ũrĩthio o bori, ũrĩthio borithi ya thirikari. Koguo at the end of the day, thirikari na ithuĩ tũ ona ithuĩ no ithuĩ thirikari rĩ, tũgaikara twĩ hamwe na nĩho bũrũri ũkũraga. Na nĩkĩo kwarutĩtwo nyamũ yetagwo nyumba kumi, gũkarutwo athuri nĩgetha kwagĩa waganu itũra rĩgatuĩka controlled, nĩgetha kwagĩa waganu mũkahũra thimũ borithi. Gũtingĩũka aici ũhũrĩre cũguo thimũ, no mũhaka ũhũre borithi tondũ nĩyo ĩngĩka atĩa, ĩngĩrehe ũteithio. Koguo bũrũri nĩ ithaa tũkĩaria siasa no andũ arĩa me thirikari-inĩ na arĩa matarĩ thirikari-inĩ, na kũoppose thirikari ti crime, na gũkorwo thirikari-inĩ it is not a crime. Na nĩkĩo wonaga andũ nĩ mekwendwo magaikara hamwe. Waihũra weta political meeting, ndũkage gwĩta Bosco atĩ nĩ thũ yaku. Tene mĩcemanio ya kambĩini, hau nĩho ndamenyeire ciaca ciarĩ mũrĩo mũno, tondũ mokaga andũ arĩa marũgamĩte magaikia kabaroti, ũrĩa ũkwambia kwaria na namba 2 na namba 3 na namba 4. No rĩu mĩcemanio multiparty nĩ yokire, kĩama gĩkĩ gĩgathi kũu, kĩrĩa kĩngĩ gĩgathi kũu. Hĩndĩ ĩyo nĩ njũĩ mwarĩ na tharĩ, no mũtikamake, hĩndĩ ĩyo ciaca ciarĩ mũrĩo mũno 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 mũno. Koguo niĩ ndikũ thirikari no ĩrore kũrĩa ĩtekũhĩtĩria raia na kũrĩa ĩgũteithia aciari. Okay, nĩguo tũikĩrie kaũndũ gaka ka aini gũthiĩ kwa deputy president, ũrakorwo nĩ atĩa? Kaundu ka aini acio kuthi a deputy kuthi kwa deputy president is very simple. Artists, they are in business na ira ni career ya mundu. Those people have loans where or everywhere ketha makore mena biacara. Uini ni biacara, twambiririe vau, na guti biacara ikuragua rimwe tena maroni. Andu acio mena maroni, andu acio they have freedom of association, no mathie kundu kuria kuothe marenda, na mundu guothe urenda muini kana artist, andu acio marauga matika mararia ũhoro wao makawameta very soon makienda mamateithie gwĩka ciaca na ndeto cia mĩthemba ĩyo. Andu acio, they have all right gũkora mathiĩte kuu marathiĩre, nĩ right yao as Kenyans, freedom of association. Na amwe nginya ũkamaroria, they are civil servants. Rĩu wĩ civil servant wĩtĩtwo nĩ mbosi yaku, ũngĩrega kũthiĩ atĩa twangana ũtena kĩongo kĩega ũkenda kũbutwo wĩra, na andu acio mena twana mararera. Koguo there is no problem wana kama tarathi maenge marwate kuthi maenge makiria, tondu riria mwetwa ni mutongoria either ni wa mugethaniro kana ni wa thirikari, thi muthikiririe, tondu riu andu acio no makora tu magitethia nio maret they set the agenda in the society, nio matuinagira nyimbo guku magatwira maundu mao mega maria rimwe andu mathieca irabu riu kunyivia meciria na maundu ma mithemba ĩyo. So I have no problem andu acio gukora marathiire kuu marathiire niguo mukiaria ũhoro wa amwe mai kuo anga mai State House na kuu. They are right, andu acio nĩ wega macarĩrie twana twao tu, tondu is you know fairness, mundu tu nĩ acarĩrie twana twake, na andu acio mena marũni vai nĩ metĩkĩrwe tu ma associate na andu arĩa makenda ku associate nao wa barĩa marona mangĩtethekera. Nĩ it's a free world. Wa mabati aini gũthiĩ kuona deputy president, ũreciririe atĩa? Wa mbere aini aitũ nĩ tũmendete mũno na nĩ tũmasapotaga mũno, na tũtikwaga kũmenda, no tũgũthiĩ na mbere na kũmenda, no nao maririkane wega umaga na mũciĩ. Ndĩraiguire deputy, our former deputy president Maũndũ mangĩ araugire na ũira wa ma nĩ atĩ we ona ndarakiuga we mwenyewe, augaga ũrĩa araigua mũingĩ ũkiuga, tondũ ũngĩrora wa mbere wa Munyoro ndathiaga irabu-inĩ rĩu, koguo aragia maũndũ marĩa araigua andũ makiuga. He's, nĩwe ũkaga rĩu tondũ andũ othe matirĩthiĩ kwaria rĩu, koguo we araria ũrĩa araigua andũ makiuga, na koguo rĩrĩa kuga ũguo rĩ, ona ũngĩrora ũmwe harĩ ũmwe wa mũini ndigũkĩmũgweta, mũthenya araugire two term ekũrĩa Karen hwainĩ harĩa arathire gũ perform ũtukũ, mũingĩ ũramũforce na arauga nĩ one term. Koguo rĩ, niĩ hakwa ingĩra aini aitũ makorwo nĩ andũ ogĩ, mamenye wega umaga na mũciĩ na matigetĩkĩre kũhũthĩrwo gũka kũ divide mũndũ waragia na rũthiomi rũrũ rwitũ, tondũ ũguo noguo gwagĩthire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Gĩcine nĩ ndĩrarũmĩrĩire nĩ mũcemanio ũcio, tondũ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo ndeto iria ciakinyanĩrio na ingĩ ingĩ rĩrũ. Mũcemanio ũcio warĩ wa aini na secular aini a ndaci o ndioya ingĩ, tondũ hihi ndarora ngwĩciria no ndamenyete andũ atano ĩ hau, ndakĩmenya andũ aingĩ hau, producers and other several arĩa makĩina awa ici kici nĩ DJ nĩ moĩ. Na kwatuĩka atĩrĩrĩ, atĩ thirikari ĩkĩenda kũgĩa na itemi rĩa magĩe na better returns harĩ talent ciao. The other one nderwo nĩ atĩ nĩ kũrora matige gũtuĩka exploited by individuals groups, taguo atĩ mũini athiaga handũ akaina kĩrabu mũndũ akarega kũmũrĩha, hihi nĩ marĩ njĩra ciao cia gũgĩkaba mbeca ciao, kana onake we mwene akandĩka contract na ndegũthiĩ onake. Hihi nake rĩ, hihi mawatho mabatiĩ gũkorwo mahana atĩa? Ĩrĩa ĩngĩ they were discussed about Music Copyright Society of Kenya, no ĩgĩtuĩka enhanced ĩserve musicians na ĩmateithie thĩinĩ wa ũndũ mwerũ ũrathiĩ na mbere wa mbere ũretwo digitization, atĩ aini hihi na digital system. Ndirikana thikũ ici rĩ, AI nĩ ĩraina rwĩmbo, to nginya ũthiĩ atĩ ũkahũrĩrwo ngita. AI thaa ici maũndũ mekuo nĩ maragĩthiĩ na mbere, hihi nao megũkorwo atĩa? Opportunities ona ũtaini ũrĩa mangĩtuĩka incorporated thĩinĩ wa thirikari government programs and opportunities. Ningĩ ũhoro wĩgiĩ revenue, kiugo kĩa tũkwete telcos rĩmwe matuĩkaga exploited nĩ ta ũhoro wĩgiĩ revenue making ventures ta Skiza, hihi mũini abatiĩ kũheo 60 40 50 50, na maũndũ maya no makĩadressirwo hihi nĩ rũhonge rwa thirikari wakĩigua. Macio nĩmo maũndũ marĩa ndakĩandĩkĩrwo nderwo macio nĩmo maragĩthiaga na mbere. Twĩna George Gĩcini Wanjĩra Mabati na ningĩ Bosco. Ngwendaga gũcokia. Ĩĩ, nĩ ngũkũhe mweke tũgĩcokereria. Nderwo no nginya matware ngũ igoti rĩa nyũmba rĩu ingĩaga kuhe kĩmenyithia nĩ tũkwaga indo. Tũikire tũgĩcokeria kahinda hatarĩ haraya. Ningĩ hwainĩ no tũgũkorwo twĩ hamwe nawe kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia ũtukũ thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya kera mũthenya wa hwainĩ. Twĩna mũthuri ti Jeff Monga wa ithaa. Tũikĩrie tũgĩcokeria kahinda hatarĩ haraya. Week, amazing deals await at Mama Soko with Citizen Duka. Get skuma at 29 from 35 shillings, watermelon at 75 from 85 shillings, and long bananas at only 79 per kg from 89 shillings. It's simple. Dial *487*5#. Select the product you want, make your payment, and pick up your basket at any Quickmart supermarket near you. Fresh and affordable. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Hũthĩra mĩtambo ya kĩrĩu ya nenda kana wandĩke handũ kũrora kũrĩa mbeca ciaku irathiĩ. Grow biashara yako by using your M-Pesa till to get Uliza Biashara. Enjoy easy application na instant approval. Ipate kwa M-Pesa Business App ama dial *234#. M-Pesa. Thirikari ya kaunti ya Kiambu ĩtongoretio nĩ His Excellency Dr. Kimani wa Matangi nĩ yeheretie gĩcunjĩ kĩa 100% kĩa marĩhi ma njoherera na ndoco harĩ marĩhi ma tĩri marĩa matarĩ marĩhe. Ene ng'ũndũ no mũhaka mambe marĩhe thirĩ ũrĩa mararandũrwo nĩguo mehererio marĩhi ma faĩni ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa wĩiva nĩguo magunĩke. Marĩhi nĩ kũgerera Cooperative Bank Kiambu branch, account number nĩ 011 037 154 35001 na ene no mũhaka maneane documents cia mũgũnda na rĩthiti ya marĩhi ma mũico kũrĩ wabici cia mũthubarĩ. Mbeca iria ciũnganagio ihũthĩkaga na njĩra njega kũgerera projects cia county ta ECDEs, mathibitarĩ, barabara, ũtheri wa sola na indo cia mĩgũnda. Craving an unforgettable African adventure? With View Travel, discover the magic of Africa. Explore Cape Town's beaches, trek Uganda's lush rainforests, marvel at Rwanda's beauty, explore Tanzania's wildlife, unwind in Zanzibar's paradise, cruise Egypt's timeless Nile, or dive into Morocco's vibrant culture. Perfect for leisure, business, school trips, or romance. We craft journeys as unique as you. Tembea Africa na View Travel. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Partners ciakwa na arata akwa no mangĩnjĩta rĩtwa Anuj no ti aruti a wĩra. Sorry, mũnene. Ria buthia gicini ni ukunegenaga he andu maraugia atiri ngwiciria ndaguthomera maundu maria marathie no hena andu marauria atiriri political intolerance kwa muhiano ta riu ri njiguire Kamau akiuga atiriri andu a mohoro mangitwo ndangitira ati andu a Kamau agakethe riu kungita andu nyumba cia mohoro cirwo ati mugateithie muthuri ucio ri tungitwo ki kana andu a Gikomba kwa muhiano kuria ndaguriti ri riu kiuria giakwa kiuma riri nä tå gå tuä ka tolerant atä o kå rä a må ndå arä rä atä tondå kå ratuä ka atä wakorwo ndå rä mwena wakwa rä ndå rä mwega ndiå kana nä wona wakorwo atä it is us versus them rä u kå rariga koguo twä ke atä a then ndeto ici gå tuä ka atä irario tu nä å ndå wa aini a gä kå yå rä igåtirä aini acio marä kaka gå tirä nä kå rä aini a matå ra marä a mangä. Rĩu ndeto ici rĩ cigũtiga siasa cia mũgĩkũyũ atĩa gĩcino kũrĩa ndagurĩti kwa nyama ĩ kũrĩa ndagurĩti ya tene ĩrĩa yarũgamagĩrĩrwo nĩ Mũngai Dr. Njoroge Mũngai harĩ athuri erĩ marũgamire. Gacanja nĩ ahotaga mũno no he mũthuri wendagia nyama wetagwo Kahĩndĩ. Gĩthurano gĩtigĩtie thikũ ĩmwe rĩ nĩetire atumia arĩa a Nyakĩnyua gwake na tondũ akĩrĩ wa nyama rĩ nĩ amathĩnjĩire mũno magĩũka kũu kwahotanagwo na 2,300 magĩũka magĩtinda makĩmũinĩra rũcinĩ mena uniform. Rĩu marĩkia kũmũinĩra rĩ gwĩtuĩka Gacanja ena rarĩ thaa 9 Ndagurĩti market. Kahĩndĩ agĩciria kĩrega kũbia athi agere mũcemanio-inĩ wa Gacanja gatagatĩ one ũrĩa ũhana. Kĩrĩa kĩamũmakirie atumia arĩa marĩ gwake handbag iria marĩ nacio ngubia iria marĩ nacio nguo matiacenjetie nĩo marainĩra Gacanja makiugaga nyama irĩo mahĩndĩ mateo na ũmenyetagwo Kahĩndĩ. Mũthuri ũcio nĩ gũkua akuire. Aini a marathiĩte kwĩ deputy president rĩ korwo nĩ niĩ wa Mũnyoro no kũmeta ingĩrametire gwakwa moima kũrĩa ndĩmete kũrĩa. Harĩ mwanake watwarĩte andũ gwĩka nyingĩ magĩkĩaria makĩonwo nĩ mũndũ ũngĩ na tondũ nĩ mathiaga kuona Nyanja rĩ Nyanja akĩhũrĩrwo akĩrwo ng'ania na ng'ania moka rĩ ũmere moima gwĩka nyingĩ magĩthiĩ rĩ Nyanja akĩmera rĩu inyuĩ rĩ Nderitwo mwarane na kanyingĩ nĩkĩ mwaiyĩra haha? Makĩmũrora makĩmwĩra atĩrĩrĩ, mũhecimiwa, atumia matarĩ ahiku matiũragio nĩ kũmaraire. Ndiũĩ kana nĩwanyita. Siasa rĩ itirĩ mwena. Korwo nĩ niĩ former deputy president ndingĩroigire andũ acio matigathiĩ kũrĩa mainaga, ndingĩroigire matigathikĩrĩrio. Mwene kĩrabu ena wĩyathi wa gwĩta mũini o wothe. Ta rĩu Wamũnyoro tũkwĩna kĩharo kĩnene rĩ, niĩ ngĩrethire 200,000 nĩmete o mũndũ ũngĩ na ngita ciake maine thikũ 3 nĩgetha maũndũ macio maiganane. Ĩtũ ndakĩgirĩtio kũmeta o ũguo marathiĩte nĩgetha o mũndũ agetha kamwanya. Tucoke he Ngaruiya akamenya handi athomire ndĩna talent ya kĩgoco gaka nĩ kamwanya ndeka atĩa, nĩ kamwanya ndona. Nĩ ũracokera mũno hau ha Ngaruiya. Ngaruiya nĩ akũndokera ona nĩ wa gwitũ rĩ mũno na nĩ muru yake korwo nĩ wa standard tu rĩ ndagĩtigĩte andũ a university gĩcagi. Rĩu ĩ andũ acio mone kamwanya, tondũ kamwanya reke ngwĩre nĩgethagwo nĩ andũ aingĩ na to mũhaka ũkorwo wĩ mũthomu. Ta rĩu ngwĩraga ũhoro wa factory ĩrĩa yaiyagwo yathondeka thuruarĩ cia thĩiniĩ ĩkĩiywo mũno, mwene akorigagwo ĩ nĩkĩ factory ĩno yakwa ĩrahara, na andũ nĩ macekagwo makiuma mũndũ ndakoime na igĩrĩ. Mũndũ ũrĩa wamenyire nĩ Watchman atĩ andũ acio mokaga matarĩ thuruarĩ maingĩra magekĩra hau nĩho factory ĩkaga atĩa yaharagĩra. No nĩ Watchman wamenyi tondũ thĩna ũrĩ o mũndũ arĩ o wĩra wake. Aini acio ũngĩmarora rĩ, aini rĩ 90% ya aini acio reke tuge gĩthomo kĩao nĩ nusu mũringoti nĩguo, no nĩ mainaga nĩ mehetwo nĩ Ngai kamwanya. Ona ũngĩcoka kĩrĩkanĩro-inĩ rĩrĩa Ngai athi Jesu athire kũrĩa gwa Thakayo rĩ, to Thakayo warĩ mũkuhĩ, Thakayo no ũndũ etagia igo towe warĩ mũtĩ igũrũ. O mũndũ nĩ arĩ kĩheo gĩake. Koguo rĩ gũtinda ũkĩhũrana na andũ acio marathiĩte kwĩ deputy president rĩ, there is neither here nor there. Reke mathiĩ, ona mũndũ athiĩ kũina Tanzania nĩ athiĩ akaine. Ha deputy araugire rĩu tiga acio mũranegenera 50 ngwĩta 500. Niĩ ona no nyende mathiĩ ngiri mateithĩke ongorwo ta rĩu ndaigua maraheirwo 50,000, he mũndũ ũtarĩhĩte thukuru, he mũndũ ũtararĩhĩte insurance ya ngari, he mũndũ ũrarĩ na karũni, nĩ mateithĩke nĩ ũndũ wa kanua kao. Na Gachagua harĩa angĩamateithĩria angĩeta kĩama kĩa DCB Gathara-inĩ mweri 3 nĩ mweri 4 nĩ mweri 3 marũnge kũu mũndũ arukunyire o harĩa arĩrukunyĩra andũ acio mateithĩ, andũ acio mateithĩke. No kuga matigathiĩ entertainment joints atĩ nĩ ngũhinga irabu gĩkĩ atĩ mathiĩ ũguo tu wega wĩ mũtongoria. Na nĩkĩo ndĩroiga atĩrĩrĩ, Pauline, no ũkinyie ndũmĩrĩri ĩno. Wageithio nĩ Michael Njenga atĩ nĩ athekio nĩyo atĩ aici acio atĩ mathiaga matarĩ na thuruarĩ ciana-inĩ. Thekio Michael, no ũgĩthiĩ na mbere kũnyua thubu wa rĩu tondũ wĩ haha mahĩndĩ ma ngamĩra. Intaneti ĩno rĩ nĩ ĩtige kũhingwo. Niĩ ndikwenda ĩhingwo nĩgetha tũririkanagie atĩ wĩ deputy president ũigĩte nyũmba nĩ njega, woima ũroiga itigakwo, nĩgetha tũgakompea ũigĩte ona no kũigwo ona. Ĩragwo does not forget, ndĩriganagĩrwo. Ndĩriganagĩrwo. No ũkĩre mũthuri ũcio wĩtagwo Rigathĩ nĩ tũmwendete mũno, no tũburĩki twa kwaria nĩ ekwendwo tũgathagathwo nĩgetha agatiga kwaria maũndũ marĩa matagĩrĩire. Ta rĩu ira nĩ Gĩkũyũ arahũra agĩathiĩte kũina, Ngaruiya nĩ Mũgĩkũyũ, ũngĩthiĩ kabira iria ingĩ matiĩkaga ũguo. Nĩ ũronire matianioka. Tondũ tũrĩgera mweke rĩ, icio ciũria tũgakorwo hihi tũgĩthiĩ. Ndikũrĩkĩtie njuge atĩrĩrĩ, tondũ ona ndikwenda kũmũrehe mũno. Mahinda nĩ marathiĩ. Ũhoro wa siasa wĩmenyererwo mũno. Mutha athi kũgĩra maathani kĩrĩma-inĩ, andũ makĩona nĩ aikarire mũno, aikara mũno makĩanjia gwaka ngai cia mĩhianano. Rĩrĩa acokire no maathani agũthithirie thĩ na akĩũraga ngai icio. Nĩkĩo ũrona tũgĩcokerea Uhuru, DCP ndĩgakorwo nĩ ngai ĩmwe ya momoreirwo hau. Atĩrĩrĩ, Wanjĩra wa Mabata, tondũ nĩ ũgĩũkire hihi no mũrarugũria kĩama? Nĩ mũthenya ũrĩkũ na hihi mũgakĩrugũrĩria kũ? Okay. Thengiũ ihũra njĩre mũrata wakwa wa gwĩtwo Gĩcini haha. Wa mbere tondũ ndaigua akĩndũma ndĩmwĩre akorwo kũrĩ mũndũ wendete ini mwĩte Rigiji wa Munyoro endete ini mũno, na ũngĩririkana he hĩndĩ twarĩ kũrĩa Carnival na akĩrĩa ndaci mũno na ini, na anytime arĩ kinya na function kinya gwake akorwo kũrĩ kĩndũ endete nĩ aini, na koguo kinya akiuga ũrĩa araugaga mũthenya wa ira rĩ, si atĩ ararĩ na ũru na ini, na nĩ endete ini mũno. No reke njuge atĩrĩrĩ, ũhoro ũrĩa wa ma wa ihũra nĩ atĩ kũrĩa mbunge nĩ tũrabatara gũkorwo, ũngĩrora akorwo nĩ ta mũndũ ta baba, mũndũ ũyũ akorwo na advantage kũrĩa parliament nĩ gũkorwo na ajumbe technocrats na mawakiri na marĩgĩtarĩ, andũ mũndũ ararũgama ũguo arũgama kwaria auga Mr. Speaker sir, you do not have a choice but to listen. Rĩu ũngĩrora mũndũ ũcio ũreragwo mũini ũmũige hau no ũcoke wĩige mũndũ ta Babu Owino ti mahũrane debate, aca no nginya tũngĩrora na ũrĩa Rigiji araugaga ndanauga atĩ kwaga gũthoma nĩ ũru kana ndũrĩ mũkinyanĩru, araugaga the quality of leaders tũrabatara thĩinĩ wa kĩrĩma, tũrabatara atongoria. Mugabe akĩrĩ mũthomu. Tũrabatara atongoria kĩrĩma, tũrabatara ataaramu na andũ mena ũkinyanĩria mwega wa gĩthomo, no ndanahũra atĩ atĩ tondũ atĩ mũndũ ti mũthomu. Na ũngĩrora mũno mũno njarie ũhoro wa mwanake ũyũ gwĩtwo Ngaruiya rĩ, hĩndĩ ĩrĩa arĩ na function nĩgetha wĩigue Rigiji ndarĩ na thĩna na aini, amũheire 500,000 na andũ acio kũu ararĩ kũgĩra 50,000 rĩ, gũtirĩ kĩndũ mamũheire hĩndĩ ĩrĩa arĩ na function yake. Mũndũ ũrĩa wamũheire mbeca tũraigua akiuga wathiĩ ũgĩũka wa Munyoro no ũkire na mbeca, mũndũ ũrĩa wamũheire mbeca na no tũria aciĩcokie nĩ wa Munyoro wamũheire 500,000. Thirikari ĩyo gũtirĩ mũndũ wokire, no rĩu nĩ maraka atĩ ũguo kũmũhũthĩra hũthĩra ũru na agathiĩ nake kwaria mĩario ĩtarakinyanĩra. Rĩu koguo rĩ, Gĩcini ũkiuga ũhoro wa Munyoro ũhoro wa kwaria mũno rĩ, ũguo nĩguo gũthiaga harĩ andũ arĩa makoragwo makĩaria mahingo ciothe, matiendagwo makĩaria because they are truthful. Koguo rĩmwe nĩ mũrĩhavaga gũkĩ understand. Na tũkiuga ũhoro wa kĩama kĩa DCP, ndĩraigua nĩ ũratwĩra ũhoro mũno wa Jubilee, no akorwo kũrĩ kĩama rĩu gĩkũrũgamia kĩrĩma gĩte kĩa DCP, na angĩkorwo mũramakire tu nĩ ũndũ wa nĩ kũragĩire na kũmuonia kĩama nĩ kĩrĩkũ rĩ, ĩ mũthenya wa kũ launch kĩama tũtigĩeterere. Koguo mũthenya wa mweri 3 mweri ũyũ ũkĩte, onawe Gĩcini nĩ twagwĩta kũrĩa Kasarani, ũgoka na ũke wĩkĩrĩte ngirini ĩyo nĩ ĩrauga nĩ DCP. He handũ ngũkũrũnga thitango iria cia impeachment rĩ, he handũ aroigire rĩu twagũtha metha akagũtha tũrekĩra tiki thiĩ na mbere. Atĩ we gĩcini nĩguo nawe ũrahire kĩnjibute woiga mweri cigana? Mweri 3 mweri 3 mweri 3 wa gatandatũ, next Tuesday. Next Tuesday. Yes. Okay, sawa sawa. Rĩu rĩ, Bosco mũtai kwĩna andũ maroiga atĩrĩ wĩra ũrutwo kana nĩ ciama nĩ nyingĩ, tũgĩthiĩ gũtirĩa ũhoro wĩgiĩ wĩra atĩ andũ mathurana mĩaka 5, wĩra ũkarutwo mĩaka 5, andũ magacoka magatuĩka atĩ arĩa marathura nĩ maramenya mena ũhoti wa kũruta wĩra ũcio. Nĩ meciria mega? Kana ũgathiĩ ndiũĩ kana nĩ agũkũ invite. Niĩ ũrĩa ningiuga kĩndũ kĩa mbere, former deputy president I think get a degree ya political science if I'm not wrong. Na niĩ kwĩ kĩrathi narĩ kĩa leadership and governance unit twathoma yetagwo philosophies of politics. One of the things twathomire gwĩ kĩndũ gĩtagwa mathabu ma siasa mati minus mese plus plus plus. Mũthuri ũrĩa no auga wega mũno, auga aini acio maraĩ kũu mangĩretirwe nake rĩu ana amere amete mamũrie na kumũreguire makiuga atĩa. So we politician ũbatiĩ gũkorwo wĩ alert. Ana ũngĩkegua my sister ava No wa Munyoro arai kuria kwa deputy president, tigana nake, no kora gwika undu akauma nakuo kuga kuretere. So it is only wise, mathabu ma siasa ni plus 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 always, so ndubati kwingata anybody. Ngina ugo koguo gucokeria kiuria giaku, uma ni ati atongoria aria marathurwo kithurano gioki. By the way, thina uria twina guo thaa ino Kenya, mundu uma America kana any other country agera tonya Kenya angeciria kithurano kia next week, because there is a lot of politics going on at the moment. Andu makoraga ma iguru ria ya ngari, kwina micemanio, kwina ndui statement all over. Kwenu mbere no gutire atĩ ndakĩrwo kwĩna nga ateti 20 maendagĩte kĩarũkũ. Waugire 7 the other day. No. But there are many, of course. Rĩu ndĩrĩ nĩ marakinyire 20. Eh, Rĩu marĩ 7. Ona nĩ makĩria nĩ so, kwĩna siasa. I agree with you, Nderitu, there's no problem. Gĩtĩ kĩmwe. Siasa si everywhere, tondu taru kwĩna by elections in all corners of the country, kwĩna siasa everywhere. Nĩagĩrĩire kuga atĩrĩrĩ, siasa thaa ino vau tũthiĩte ũguo auga atongoria arĩa makũthurwa nĩ wega andũ marorie na marorie na mathime na kabiru mũtongoria makũthura. Nĩ mavĩtia mũno andũ a kĩrĩma, to be specific, tukĩaragia ũhoro wa kĩrĩma na rĩmwe marauka makareterwo emotions, anga ng'ania ng'ania ng'ania. Nĩ wega andũ mathime na mathime na kabiru, ndũkareterwo personal interest cia mundu akiuga nĩo mũrenda kũthura. Na thirikari angĩkorwo turauga na ti mbega, to be the devil's advocate, tuge thirikari ĩno ti mbega na na mavĩtia and all that, but give credit where it's due. For example, thirikari ĩno ya Kenya Kwanza, kĩrĩma nĩ kĩbenefit tu na kĩndũ gĩtagwo kaũa kararĩvirwo na on average 140 shillings. Manjani nĩ vĩndĩ ya mbere mararĩvirwe na 60 shillings, vĩndĩ ya bonus. Vateresa ndetina kunegenerwa yaumire 7000, ino irarĩvwo 2500. Kwina thoko iratumwo everywhere, in every part of the country, Mount Kenya, almost in every county kwina thoko. Taru nginya Embu iratumwo ya 1 billion Kenya shillings. Nĩ tũronire nginya atongoria a maraukire thirikari rĩ, like Honorable Ruku, a very young person ũratigire gĩtĩ kĩrĩa kĩa mbere north, araretire digitization of government. Turona kũratuĩkire recruitment ya borithi, andũ matikarorwo magego rĩngĩ, it will be online, digital. No magego nĩ mabara nĩ ũndũ wa mahĩndĩ. Magego nĩ mega, of course, makarorwo magego kana mena No, monthe. maroragwo. No kwĩ mũndũ ũrauririe atĩrĩrĩ, natembea, I'm not just speaking ũrĩa araugire, tuthuraga andũ borithi ũkona nĩ ega nona matuĩka kĩndũ 1500, no makiuma pass out maumaga me 10,000. Aya angĩ maumaga kũ na tũmwe tũgoka tũmbirikimũ tũkuthĩ akarigwo rĩu mũthigari ũrĩa mũmbirikimũ auma kũ. What we are saying is rĩrĩa rũkũ arareta digital technology ĩke recruitment ya borithi, Huduma Center ikorwo nĩ cira iratheca na passport, mathĩna marakorwo mathĩnĩtie andũ kũrĩa macinani, ũhoro wa ibandĩ, andũ nĩ mose maũndũ mau monthe. Kwĩna affordable housing tũrona ikĩthecwo over the other day with ana gũkĩnegenagwo here and there. Kwĩna mawĩra marute, nĩ tuge rĩu thirikari wana ĩkĩngatagwo wana ĩkĩribagwo gwĩ akaũndũ ĩmbĩku na kĩrĩmarĩ ũguo naria ũhoro wa manjani kaũa thogora nĩ mwega. Na niĩ kora niĩ ngakũrua andũ arĩa kora andũ nĩ aũgĩ mangĩamba gũkirĩrĩria ũguo mame marume kĩrĩa mararũma 2027 nĩ makebanga mauge kũrĩa marenda kũthiĩ. No ti for now nĩ marume kĩrĩa mararũma, no ti wauga ũhoro wa intolerance, mũtongoria arũgama varĩa mũkĩmũruma, mũtongoria arũgama na mũtingĩmũva naye kanyarie. But all said and done, I want to say, in some ngĩrĩkia, it's very unfortunate case twegua ya Honorable Koimburi wa Juja. The other day nginya gũrakuire mũjumbe hauragwa broad daylight, kwĩna nginya cameras na ndwĩ traffic rĩ. I think as a government, thirikari nĩ ĩrenda ĩcirie mũno ũhoro wa kũmanage security yetu ya Kenya na kũmanage athigari cietũ na andũ arĩa mbonge ciothe iria rũgamĩrĩte borithi, thigari na maũndũ ma mĩthemba ĩyo. Na nginya ũhoro ũcio twaria ũhoro wa nenda kana internet gũkorwo ĩkĩaga regulated nĩ ĩgũteithia mũno ũhoro wĩgiĩ children trafficking, ũhoro wa maũndũ ma makoretwo makĩthĩnia thirikari, radicalization ya ciana. Ciana ciocagwo online through Facebook, gakandĩkĩrwo message ũkeratuĩka nĩ kagire radicalized, ũkethera mbomu rĩrĩa iraringwo gũkũ nĩ Al-Shabaab iraringwo nĩ Mwangi Kamau. You wonder ciana ciitũ ke ciathire kũ. O ta ngũkwĩrĩte ũhoro wĩgiĩ mbeũ njĩthĩ, mũndũ wa mĩaka 18 nginya 29, nĩ wega gũkorwo mũkĩharĩria that 5 years for persons with disability, na nĩwamenya gĩthomo rĩ, form 4 level kana ona thĩ hanini, andũ aya megũkorwo magĩteithĩka thĩ hanini. Yes. Employment status, unemployed, counties ciothe 47 mũkorwo mũkĩharĩria maũndũ nĩ marĩkũ either kana nĩ na nginya refugees arĩa marĩ Garissa na Turkana na gũkorwo makĩ benefit startup capital. Mentorship ũhoro wĩgiĩ gũkũcwo thĩinĩ wa biacara, focus area partnerships, maũndũ maya ũngĩtonya thĩinĩ wa ministry ya youth ngwĩciria ũguo nĩ ũkuona maũndũ maya, na maya nĩmo mawĩra marĩa hihi tũgakiuga no wega tũgagĩkwĩra. Bill on 28 June, July, 70 small businesses in every ward na biacara no nĩ biacara existing ũronania nĩ gwĩkwo evaluation, ti atĩ nĩ mbeca ũkarokerio na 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 atĩ na ngunia. mbaca nĩ evaluation. Wakorwo ta biacara wĩnayo rĩ, wakorwo ta kĩnyothi rĩ, no wandĩke mũndũ ũngĩ hihi ũkĩheo mbeca icio rĩ, no ũkorwo hihi ũgĩteithia. Koguo macio nĩ maũndũ marĩa tuma namo mũthenya wa ũmũthĩ. One second, bethikiria mbuge example. Muyuthi onakora ndarenda thirikari kana ndarenda mutongoria fulani, this is an opportunity ni athie oce mbia athondeke biashara. Ĩni rĩu rĩ, thengiũ, ndacokia ngatho nderwo tũtinakorwo twagĩtiriha na inyuĩ kiu kĩa mũico gitũ gĩthiĩ gũtiriha. Tũgĩtiriha njĩre Mount Kenya for the last 20 years yũĩ kũingatana, ndĩrĩ yamenya gũthura mũtongoria. Yugaga against, no nĩ tũkwenda andũ macenjie moige for na former deputy president nĩ arerire aini ma apologize, matana apologize ambe apologize. Asante sana. Mũndũ ti wanjĩra mabati kũrĩ atumia mena opportunities thĩinĩ wa DCP na mũndũ wanjĩra ngũri ũguo kana ka kwĩna opportunities ya youth na atumia thĩinĩ wa DCP? Kũrĩ nacio tondũ ona secretary ĩrĩa ĩkuo, atumia nĩ aingĩ na youth nĩ aingĩ arĩa maratongoria kĩama kĩa DCP. Koguo ningiuga atumia matigetigĩre gũka kũingĩra DCP. Gĩkĩ nĩ kĩama gĩtarĩ na ungumania na hanini. Tũnyitanĩre na kĩama kĩa DCP thutha wa mũnene witũ gwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua na mũthenya wa mweri 3, ona ini aya aitũ no tũkwenda kũmeta magoka, tũmendete mũno, matiga catch feelings nĩ ũndũ wa kaũndũ kanini, na mbeũ njĩthĩ onao moe itemi rĩa ũtongoria na onao magetĩkĩra gũka kũrĩa Kasarani kwa wĩingĩ na Asante tũige sana. Thayũ makĩria. Thengiũ mũno. Ndĩrwo ũhoro wĩgiĩ kũrora testing, trade and testing assessment, NITA, rũrũ nĩ rũhonge rwa thirikari. Areas nĩ ikĩrĩ nyingĩ, awareness ya creation, counseling, documentation, maũndũ macio mothe no ũngĩtonya thĩinĩ wa ng'enda, award certificate, ũhoro wĩgiĩ assessment, certification, maũndũ macio nĩ mega gwĩthagathaga nĩguo ũkorwo ũkĩmenya ũrĩa gũgũikara. Nĩ mbeca nyingĩ ndĩrakĩona haha, yeah, na pole sana kũrĩ mũingĩ, na no nĩ njũĩ maya, nĩ njũĩ harĩ subsequent news citũ nĩ njũĩ tũgũkorwo tũkĩmenya makĩria ũhoro wĩgemainie na mũthuri ti MP wa kũrĩa mwena wa Juja, George Kauburi. Hena rũgano rũkĩmwĩgiĩ handũ ateirwo, no nĩ njũĩ metha itũ ya mohoro nĩ ĩgũkorwo ĩkĩheana no kwatuĩka nĩ arĩkĩtie gũkinya thibitarĩ. Pole sana, nĩ mũrata witũ Zawa neighbor. Pole pole sana kũrĩ family ya mũthuri ti George Kauburi. Nĩ njũĩ tũgũkĩmenyithio harĩ progress yake ya gũkĩhona. Tũgĩtirihana kiugo kĩa mwathani, of course tukiuma na George Gĩcini nĩ wa ODM, wa Faurina wa njĩra wa mabati wa kĩama kĩa DCP, na ningĩ Bosco Mũteti. We nĩ ũrĩ kĩama? No nĩenda kũthondeka gĩakwa. Oh. Okay. Tuome kiugo kĩa mwathani Aefeso. Na by the way, baba ndĩrenda atũhe interview. Tũgũka nake. Njengacoka rĩ, Tũgũka nake. Tũna bata no mwĩre handũ ha tũgĩthiĩ rĩ, agagĩũka kana ndangĩũka? Nĩegũka, nĩ mũthuri mwega. Ĩĩ, nĩ athĩke acoke oke. Aefeso 5:17, Aefeso 5:17: nĩ ũndũ ũcio mũtigaikare ta andũ akĩgu, no ikaragai mũmenyete wega ũrĩa mwathani endaga. Nĩ ũndũ ũcio mũtigaikarage ta andũ akĩgu, no ikaragai mũmenyete wega ũrĩa mwathani endaga. Mũgĩe na mũthenya mwega, tũcemanie mũthenya wa rũciũ kwa wendi wa Ngai kuma thaa 3 nginya thaa 5 hwaĩ-inĩ. Tũcemanie thĩinĩ wa redio Inoro kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia ũtukũ thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya ũkera. Mũgĩe na mũthenya mwega, na ũrĩa ndakĩmwĩrire, ũthiĩ na mbere na gũkĩhanda matunda, nawe mbeũ njĩthĩ no wega kwĩharĩria. Wĩthĩ ti kothi, wĩthĩ ti kothi. Mũgĩe na mũthenya mwega.